Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rafiki yangu Yesu, rafiki yangu asante kwa kuwa rafiki yangu Yesu. Rafiki yangu Yesu, rafiki yangu Rafiki yangu Yesu, rafiki yangu, rafiki yangu Yesu, rafiki yangu Yesu, Bwana wa Nyasaye, rafiki yangu. Tunakupenda Yesu, tunakupenda Nakupenda, tunakupenda Yesu. Nakupenda. Inua Yesu, inua Yesu. Wakuinua, Yesu kuinua. Yesu Bwana wa Nyasaye kuinua. Twakuchezea Yesu, twakuchezea. Chezea, Chezea Yesu. Yesu tuchezea. Cheza, cheza, cheza. Yesu tuchezea. Yesu Bwana wa Nyasaye tuchezea. Tunakupenda Roho, tunakupenda. Nakupenda, Yesu nakupenda. Tunakupenda Yesu. Yesu nakupenda. Yesu Bwana wa Nyasaye tunakupenda. Tunakupenda Yesu, tunakupenda. Nakupenda, Ira Jesu guoko igũrũ mwĩre nĩ ũmwendete. nakupenda, Yesu nakupenda. Yesu Bwana wa Nyasaye tunakupenda. Gũtirĩ na ũngĩ Jesu, gũtirĩ na ũngĩ. Gũtirĩ na ũngĩ, Jesu, gũtirĩ na ũngĩ. Gũtirĩ na ũngĩ, Jesu, gũtirĩ na ũngĩ. Jesu mwana wa Ngai. Gũtirĩ na ũngĩ. Niĩ gũtirĩ na ũngĩ Jesu, gũtirĩ na ũngĩ. Gũtirĩ na ũngĩ, Gũtirĩ na ũngĩ tawe. Gũtirĩ na ũngĩ, Jesu gũtirĩ na ũngĩ. Yesu mwana wa Nyasaye gũtirĩ na ũngĩ. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Tunakupenda Yesu. Shangwe, shangwe na vigeregere kwa Yesu. Ambararia Ngai, mwĩre nĩ ndakwambararia Ngai, nĩ twagũtũgĩria Ngai, nĩ tũkwendete Mwathani, gũtirĩ na ũngĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakũhe ngoro citũ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakũhe tũnua twitũ. Amũkĩra igongona rĩa kũgocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, tũnyitanĩte na athuri 24. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgakũinamĩrĩra, rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkainamũka tũkiuga atĩ we nĩwe Ngai. Gatũrũme ka Ngai wĩ riri, gatũrũme ka Ngai nĩ ũrĩ hinya, gatũrũme ka Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, gatũrũme ka Ngai we nĩwe mwega. Nĩ twakũinamĩrĩra, nĩ twakũinamĩrĩra. Amũkĩra ũgoci wothe, amũkĩra gĩtĩo gĩothe, amũkĩra riri wothe, wĩ Ngai wa ngai ciothe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro ici nĩwe ciĩrĩgĩrĩire, nĩwe twĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ we. Nĩ twagũtĩĩa na twakũinamĩrĩra. Jehova, nĩ thengio, nĩ thengio nĩ ũndũ wa rĩtana rĩaku, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩta ndungata cia mũhĩrĩga wa Iburahĩmu na Sara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩgetha ũke ũtũihũrĩre Ngai. Twagũtĩa na twakwambararia. Ũgoci wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ waku Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. We worship you, Lord. Thiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai o harĩa hothe ũrĩ. Ambararia moko maku harĩa hothe ũrĩ. Nĩ twagũthathaiya mũnene wa nene, nĩ tũkũĩ We Ngai ũtarikagwo itherũ. Atĩ nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũĩ, wĩ Ngai ũtarikagwo itherũ. Wĩra Nĩ tũkũĩ, eni nĩ tũkũĩ, wĩ Ngai ũtarikagwo itherũ. Atĩ nĩ twagũthathaiya mũnene wa nene, nĩ tũkũĩ, wĩ Ngai ũtari. Wĩra nĩ ndagũthathaiya rĩngĩ, gũthathaiya mũnene wa nene, nĩ tũkũĩ, wĩ Ngai ũtari. Ambararia moko maku ũmwĩre rĩngĩ, nĩ ndagũthathaiya mũnene wa nene, nĩ tũkũĩ, wĩ Ngai ũtari. Tumũra kanua gaku ũmwĩre, nĩ ndagũthathaiya mũnene wa nene, nĩ tũkũĩ, wĩ Ngai ũtari. Atĩ nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũĩ, wĩ Ngai ũtari. Atĩ mwĩre nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũĩ, wĩ Ngai ũtari. Mwĩra nĩ kũĩ, mwĩre tũkũĩ, wĩ Ngai ũtari. Mwĩra ciana ciakwa nĩ cikũĩ, nĩ cikũĩ, wĩ Ngai ũtari. Mũthathaiye eni tũkũĩ, wĩ Ngai ũtari. Atĩ nĩ ndagũthathaiya mũnene wa nene, nĩ tũkũĩ, wĩ Ngai ũtari. Nĩ ndũmũthathaiye ũyũ nĩ Ngai ũngĩatũra harĩa ũrũgamĩte na thĩ ĩkũmerie na atigwo arĩ o Ngai. Ũcio ũramũthathaiya nĩ Ngai angĩoya muoyo wake ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩaku rĩcenjie ũtuĩke kĩimba. Ũcio ndĩrakwĩra ũmũthathaiye rũcinĩ rũru ũmũthĩ nĩ Ngai ũngĩingĩra gwaku anine kira kĩndũ na atigwo arĩ o Ngai. Ũcio ndĩrakwĩra ũmũthathaiye mũnene wa nene nĩ Ngai ũngĩingĩra gwaku na gũcenjeria mũtũrĩre. Nĩ Ngai ũngĩetha araika ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ hau ũrũgamĩte, mbũtũ ya iraika makuoe magũcenjerie mũtũrĩre, magũcenjerie rĩtwa. Thathaiya mũnene wa nene atĩ nĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, Nĩ Ngai atua nĩ gũgũcerera, Ngai atua nĩ gũkũrathima, Ngai atua nĩ gũkwambararia. Ũyũ ndarĩ itherũ, ũyũ ndarĩ itherũ, ũyũ wamwĩta gwaku, ũyũ ndarĩ itherũ, wamwĩta mũtũrĩre-inĩ waku, ũyũ ndarĩ itherũ. Ũyũ nĩ Ngai umaga mwaki, ũyũ nĩ Ngai ũngĩkũninĩra thũ ciaku, ũyũ nĩ Ngai ũgũkĩhukĩria thũ ciaku, ũyũ nĩ Ngai ũngĩnina mĩrimũ gwaku nyũmba, ũyũ nĩ Ngai tũreta rũcinĩ rũru ũmũthĩ. Nĩtũkũĩ, wĩ Ngai ũtarĩ mwene, ũyũ nĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Ũyũ ũcio ũramũkaĩra nĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, ũcio ũramũmenyithia mabataro maku nĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, ũcio ũrarĩrĩra nĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, ũcio ũrakaĩra nĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩ Ngai umaga mwaki, nĩ Ngai umaga mwaki, nĩ Ngai ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, nĩ Ngai ũcenjagĩria mũndũ rũgano. Arĩ mazika ya nabo rimazika ya nare baba yanda. Nĩ tũkũĩ, nĩ ngũĩ we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, na nĩkĩo ndĩragwĩta mũtũrĩre-inĩ wakwa, tondũ ndirĩ na itherũ nawe. Nĩkĩo ndĩragwĩta thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, tondũ ndirĩ itherũ nawe. Niĩ nĩ ngũĩ. We nĩ tũkũĩ, we ndũrĩ mũgeni na ithuĩ, rũgano rwaku tũrĩ ũgeni na ithuĩ, ndeto ciaku ti ng'eni matũ-inĩ maitũ, mawĩko maku ti mageni maitho-inĩ maitũ. Aca, nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩ maita maigana ũtũrutĩte morĩrĩ ma thibitarĩ, nĩ maita maigana ũtũrutĩte tũnua-inĩ twa thũ, nĩ maita maigana ũtũcamũrĩte gĩkuũ-inĩ, nĩ maita maigana ũtũcamũrĩte ndwari-inĩ, ndwari iria cianoraga andũ aingĩ, ndwari iria ciananina andũ aingĩ. Nĩ maita maigana, nĩ maita maigana ũtũcamũrĩte, nĩ maita maigana ũtũhithĩte, nĩ maita maigana ũtũrũĩrĩire, nĩ maita maigana matangĩgĩtarĩka. We ũtakĩrĩ itherũ, hĩndĩ ĩrĩa waugire nĩ ũnyendete na utakuwa na mimi hadi mwisho wa dahari. We wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, akĩrĩ we ũnyitĩte guoko gwakwa, akĩrĩ we ũnyonetie mũrũĩre wa mbara, akĩrĩ we ũtuĩkĩte ngo yakwa, akĩrĩ we ũtuĩkĩte mũthingi wakwa, akĩrĩ we ũtuĩkĩte rwaro rwakwa rwa ihiga. Nĩ tũkũĩ we ndũrĩ itherũ. Ũũ nĩ maita maigana ũndemeire njĩra, nĩ maita maigana ũtũtemereire njĩra, tũgakinya kũndũ mbecoari tũkorwo nĩ hinya, twanakinya mbecoari tũkaigua tũtingĩrũa rĩngĩ, tũkaigua tũtingĩthi rĩngĩ, tũgakinya mũico nginya tũkoya moko igũrũ. No wanatuoya na moko maku, wanatuoya kĩnda yaya hau mbecoari, wanatuthũra njũĩ cia maĩ mbecoari, wanatuthũra ithima tũkinyĩte mũico. Tahagai na Ishimaeli mageterera gũkua. Nĩ maita maigana twanarekio rũĩ-inĩ, nĩ maita maigana twanatwarwo nginya werũ-inĩ. Ũrĩ mazika ya naramamayande. Nĩ maita maigana twĩkorete werũ-inĩ, tũketha njĩra ya riumĩrĩro, tũkarĩaga thũ citũ cigatweterera tũkue. No ũkaigua mũkayo witũ, ũkatuthũra njũĩ cia maĩ, ũkatuthũra maĩ, ũkauga twĩtũrĩre rĩngĩ. Ĩ maya mahĩndĩ momũ marĩa mararĩ werũ-inĩ, ĩ maya mahĩndĩ momũ Marĩa maranyagĩkĩte kũrĩa thĩinĩ wa gĩthaka-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ. Akĩrĩ we wĩkĩte ũyũ. Ndĩratwaraga ndĩ mahĩndĩ momũ. Ĩ maya nĩ ũmacokereirie. Mahĩndĩ momũ marĩa matararĩ na kĩene. Mahĩndĩ momũ marĩa matararĩ na kĩrĩgĩrĩro. Mahĩndĩ momũ marĩa mareriragĩria gũkua. Mahĩndĩ momũ marĩa mareriragĩria gũkua. Ĩ maya nĩ ũmacokereirie. Ĩ maya nĩmo maragũthathaiya. Ĩ maya mahĩndĩ marĩa warathĩire. Ĩ maya me kĩgongona-inĩ. Ĩ maya mahĩndĩ marĩa wahũndũrire me ũmwe na muoyo. Ĩ maya mahĩndĩ nĩmo marakũinĩra. We wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ monire mahĩndĩ momũ, we wonire mũndũ wa gũgũthathaiya. Hĩndĩ ĩrĩa andũ monire mũmaraya, we wethonaga mũtumia wa gũgũthathaiya. Hĩndĩ ĩrĩa andũ manyonire ndĩ kĩndũ hatarĩ, we wonire ndungata thĩinĩ wakwa. Wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Akĩrĩ we ũcenjetie ũguo. Akĩrĩ we ũtũcenjetie. Hĩndĩ ĩrĩa andũ matũkuaga kĩndũ gĩtarĩ kĩene, akĩrĩ we ũratũrutire tũratuĩka a kwendeka, tũrarĩ a kũmeneka. Tũrarĩ a kũmeneka Ngai. Tũrarĩ a kũmeneka. Tũranyararĩtwo. Ona tũrarĩ a hatĩke kona-inĩ. Ona gũtirĩ ona ũmwe ũrendaga gũtwarĩria. Ndagũthathaiya rũcinĩ rũru ũmũthĩ. Reke ngũthathaiye nĩ ũrĩa ũnduĩte. Reke ngũthathaiye nĩ ũrĩa ũtheretie. Ndagũthathaiya nĩ ũrĩa ũnduĩte. Remazika ya naramamayane. Akĩrĩ we ũnduĩte ũrĩa ndariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kawĩra gaka ndĩnako akĩrĩ we. Akĩrĩ we ũhete. Akĩrĩ we ũtherete. Umekung'uta mavumbi, umekung'uta rana ndani yangu, umekung'uta kudharauliwa ndani yangu. Umenifanya niimbe wimbo wa sifa katikati ya huzuni. Umenifanya niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Umenifanya niimbe wimbo wa sifa. Remayande rekayandoroba rimasikayana. Umenifanya niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi mengi. Umenifanya niimbe wimbo wa sifa katikati ya uchungu mwingi. Ndagũthathaiya mũnene wa nene, nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũthathaiya, ndagũthathaiya, nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũthathaiya. Umekung'uta mavumbi, nikumbushe wema wako nisije sahau. Nikumbushe wema wako. Hekwarĩria ũnyenjete, he kũndũ kũrĩa ũndutĩte. He mũthenya tũtarĩ na nguo cia magarũrĩra. He mũthenya tũtamenyaga kana nĩ tũkũrĩa. He mũthenya tũtamenyaga kana nĩ tũkũgĩa na nguo cia kwĩhumba. Akĩrĩ we umetukung'uta vumbi, umefanya tuimbe wimbo wa sifa katikati ya majonzi. Kama Mungu amefanya wimbe wimbo wa sifa katikati ya majonzi, sujudu Bwana na maneno ya kutoka kinywani mwako. Thathaiya Ngai. Kama amefanya wimbe wimbo wa sifa katikati ya majonzi, katikati ya huzuni, katikati ya tabu, katikati ya moto, Nĩtwagũthathaiya we wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ werũ-inĩ ũkĩnjĩra atĩ ndũkandiga, akĩrĩ ũtũrĩte ũnyitĩte guoko gwakwa. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ arege tũgĩgũkaĩra, you kept your promise, you are faithful God. Ndagũthathaiya, nĩ ndagũthathaiya, ndagũthathaiya. Umenikung'uta mavumbi, umekung'uta mavumbi, umenikung'uta mavumbi. Jinsi nilivyo ni kazi ya mikono yako, vile nilivyo ni wewe Yesu. Yesu amenitengeneza jinsi nilivyo ni Yesu amenitengeneza. Wimbo mpya ninaimba ni Yesu amenitengeneza. Ushuhuda mpya ninao ni Yesu amenipatia. Nimetoa yote kwa Yesu, nimetoa yote kwa Kalvari, nimetoa yote Kalvari, nimetoa yote Golgotha, nimetoa yote Kalvari, nimeitoa Golgotha, nimeitoa Golgotha. Sijapatiwa na yeyote, nimeitoa Golgotha. Mimi ni kazi ya Golgotha, mimi ni kazi ya msalaba, mimi ni kazi ya msalaba. Ndwakuire tũhũ Jesu Kristo, niĩ ndĩ ũmwe wa ng'ondu iria wakuĩrĩire, ndĩ ũmwe wa ng'ondu iria wakuĩrĩire. Ndwarutire wĩra wa tũhũ Ngai, ndwarutire wĩra wa tũhũ gũtũma mwana waku wa mũmwe. Nĩndagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ. Nĩndagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Atĩ nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ. Ngagwo itherũ. Atĩ nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ. Ngagwo itherũ. Atĩ nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ Wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Okorwo nĩ ũmũĩ nĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ, arahũka na magũrũ maku, ti ihinda rĩa gũikara thĩ. Angwĩraga ũgacenci itu na ũkamenya itu rĩrĩa rĩaroroka. Okorwo nĩ ũĩ nĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ, ihinda-inĩ rĩu ũrĩ wĩre nĩ ngũĩ wĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ, ndĩrenda gũkuona ihinda-inĩ rĩrĩ na ndĩrenda ũmũgwete, ũgwete ihinda rĩu ũragerera ũgĩthathaiyagia. We nĩ ũĩ ũndũ ũrĩa ũragerera wĩ meciria-inĩ maku. Ndĩrenda tũthathaiye without keyboard, ndĩrenda ũthathaiye na ngoro yaku ũmwĩre nĩ ndagũthathaiya Nĩ ngũĩ we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, na nĩkĩo ndagwĩta ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. We nĩwe waiguire mũkayo wa Ishimaeli ũkĩmũtuthũrĩra njũĩ, ũrĩa onani nĩ ngũĩ. Ũhoro waku ti mũgeni matũ-inĩ makwa, mawĩko maku ti mageni maitho-inĩ makwa. No ndĩrenda njuge ta ya Ayubu ũrĩa augire, nĩ kũigua ndĩraiguaga, no ĩndĩ nguoneire na maitho gwakwa mũciĩ. Nĩ ndagũthathaiya mũnene wa nĩ Nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Atĩ Nĩtũkũĩ, ĩni nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Atĩ Nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Atĩ Nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩ ndagũthathaiya Mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Atĩ Nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Atĩ Nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo ũtaringagwo itherũ. Atĩ nĩ ndagũthathaiya Mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtari mũthathaiya ũmwĩre nĩ ndagũthathaiya mũnene wa nene Nĩtũkũĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Ambararia moko maku nĩ ndagũthathaiya Mũnene wa nene, nĩguo Ngai nĩ twagũthathaiya nĩtũkũĩ wĩ Twagũthathaiya. Ngai ũtaringagwo itherũ. Atĩ nĩtũkũĩ nĩtũkũĩ wĩ Ngai Ũtaringagwo itherũ. Atĩ nĩ nĩtũkũĩ nĩtũkũĩ Wĩ Ngai ũtaringagwo atĩ itherũ. nĩtũkũĩ Nĩtũkũĩ. nĩtũkũĩ Nĩtũkũĩ. Wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. We Ngai we warekagia mwaki kuma matu-inĩ, we nĩwe twĩkũĩ, nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ, andũ ũrĩ mũgeni, Nĩtũkũĩ. nĩtũkũĩ, Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩtũkũĩ, nĩndagũthathaiya, nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ. Ngai umaga mwaki nĩ ndagũthathaiya ndathathaiya ũnene waku ndathathaiya ũnene waku. Netokobe, Ngai ũtarĩ gagwo itherũ, nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene. Netokobe, Ngai ũtarĩ gagwo itherũ. Nĩtũgĩrĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩtwagũthathaiya, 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 twagũthathaiya, nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene. Nĩtũkũĩ, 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 nĩtũkũĩ. Andũ aya nĩ magũkũmenya, matiriaragia tu, nĩ gũkuona magũkuona na maitho mao. Ũkĩingĩra kwao mĩciĩ ũgĩcerenga ta mwaki, ũkĩmamomorera magongona, ũkĩmaruta mĩhuko-inĩ yao. Ndagũthathaiya, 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 twagũthathaiya mũnene wanene. Nĩtũkũĩ atĩ nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ atĩ nĩtũkũĩ. Ngai nĩ ambia gũcenjia rũgano rwa o mũndũ. Augũra hingũra ngoro yaku nĩguo aroingĩra agĩcenjagia rũgano rwaku. It's about individual. He's visiting personally in an individual heart. Just open your heart and you'll feel and you'll hear him and you'll see him. Ndagũtĩa, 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 ndagũtĩa. Nĩtwagũtĩĩa. Nĩtũkuĩ wĩ Ngai ũtarĩ. Na nĩ ma tũgĩgwĩta ti itherũ tũgũkũringaga tũgĩkwĩra nĩwe twakwĩhokera maũndũ marĩa tũragerera ti itherũ tũgũkũringaga hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũmenyithagia mabataro maitũ ti itherũ tũgũkũringaga hĩndĩ ĩrĩa tũgũkwĩra gũtwehereria mĩrimũ ĩno ti rĩngũ tũgũthiĩ ti itherũ tũgũkũringaga nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtarĩ itherũ noguo watwĩra ũguo nĩguo ũgwĩka nĩtwagũthathaiya nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia ona nĩtwagũtũgĩria tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wĩ mũtheru we mũtheru we ũtemaga njĩra rũrũka-inĩ wĩ mũtheru wĩ mũtheru we Mũtheru we ũtemaga njĩra irũrũka-inĩ wĩ mũtheru tũine wĩ mũtheru we mũtheru we ũtemaga njĩra irũrũka-inĩ wĩ mũtheru tũine wĩ mũtheru we mũtheru we we ũtemaga njĩra irũrũka-inĩ we mũtheru wĩra rĩngĩ wĩ mũtheru we mũtheru we ũtemaga njĩra irũrũka-inĩ wĩ mũtheru mwĩre ndĩragũthathaiya ngĩkwĩra wĩ mũtheru tondũ nĩ niĩ nyuma kĩharũrũka-inĩ kĩu na nĩwe warĩkia kũndemera njĩra nĩ niĩ nyuma thĩna-inĩ ũcio nĩ niĩ ndĩratũraga njuraga mĩaka 12 nĩ niĩ ndĩratũraga kawerũ-inĩ nĩ niĩ ndĩratũraga karũĩ-inĩ nĩ niĩ ndĩratũraga na mango nĩ niĩ ndĩrarĩ mũndũ mahĩndĩ momũ ndĩrakũthathaiya ngakwĩra wĩ mũtheru tondũ nĩ ũrĩkĩtie kũndemera njĩra tondũ nĩ warĩkia kũndemera njĩra tondũ nĩ warĩkia kũnjeheria gĩtũronge-inĩ gĩa kũthininwo tondũ nĩ warĩkia kũnduta kũnjomora mwatũka-inĩ wa gĩkuũ mwĩre tu wĩ mũtheru we mũtheru we ũtemaga njĩra irũrũka-inĩ wĩ mũtheru atĩrĩngĩ wĩ mũtheru ĩni we mũtheru we ũtemaga njĩra irũrũka-inĩ wĩ mũtheru ndendo Ndũrũgame na igũrũ. This is how to win the battle. No nĩguo mũndũ akoragwo na wĩtĩkio. I have won the battle. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndenda wine rwĩmbo rumwĩre wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra. No wone nĩwe watemerwo njĩra na wĩtĩkie nĩwe watemerwo kĩ, nĩwe warutwo kĩharũrũka-inĩ kĩu, we nĩwe warutwo mũthiro-inĩ ũcio, we nĩwe wahatũrwo mwatũka-inĩ wa gĩkuũ, we nĩwe warutwo kuma mĩrimũ-inĩ ya ndĩra, we nĩwe wauma kĩoho-inĩ kĩrĩa ũrohetwo, we nĩwe Ngai ohora, we nĩwe Ngai acenjeria rĩtwa, we nĩwe Ngai agarũrĩra mũtũrĩre. Ũguo atemaga njĩra, ũguo atũraga thĩ na ĩkameria mũndũ, ũguo nĩguo atũra thĩ na yameria mathĩna maku na atua we wĩ mũhotani. Koguo ndenda ũmũthathaiye wĩtĩkĩtie ũkĩmwĩraga we wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, we wĩ mũtheru. Mũthathaiye na kanua gako na ciugo icio mwĩre kuma ngoro-inĩ yako. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra irurũrũka-inĩ, wĩ mũtheru, atĩ wĩ mũtheru, we mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, we mũtheru, ndagũthathaiya wĩ mũtheru, we mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, we mũtheru, ndakwĩra wĩ mũtheru, we mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, we we mũtheru, mũtheru, ndaina wĩ mũtheru, we mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, we mũtheru, atĩ wĩ mũtheru, we mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, we mũtheru, Elohimu wĩ mũtheru, we we mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, wĩ mũtheru, ndauga wĩ mũtheru, we mũtheru, we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ, we mũtheru. njĩra ihurũrũka-inĩ wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru we ũtemaga njĩra We wĩ mũtheru. We wĩ mũtheru ihurũrũka-inĩ Ngai. wĩ No eciragia atĩ mwaka ũyũ ũgĩkinya haha tũgakorwo tũkĩina rwĩmbo rũrũ atĩ we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ no weciragia hĩndĩ ĩyo twarĩ werũ-inĩ no weciragia atĩ nĩ tũkaina rwĩmbo rũrũ ihinda ta rĩrĩ. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you nĩ ũndũ wa kũreka tũine rwĩmbo rũrũ. Thank you nĩ ũndũ wa kũreka tuone njĩra ĩrĩa ũtemete. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũtemera njĩra. Ona gũtũma tuone tuone ũtũhithanie na kĩgongona gĩkĩ kĩa Theophilus Church. Kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Akiri njĩra watũtemeire. Gũtuohithania na aciari. Akiri we. Wĩ mũtheru we mũtheru we ũtemaga njĩra rũrũrũka-inĩ wĩ mũtheru. Mũtheru we mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ wĩ mũtheru atĩ wĩ mũtheru wĩ mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ wĩ mũtheru atĩ wĩ mũtheru wĩ mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ wĩ mũtheru. Ũguo nĩguo twakwĩra we wĩ kĩhoti wa mothe nĩ twagũthathaiya. Ũnyitagĩrĩra maroho maitũ matigatambũrangwo nĩ thũ. Wĩ mũtheru. Thũ cianecirĩria ũrĩa cigũtũtamburanga twanaikarĩrwo thĩ andũ manarĩa na makanyua nĩ ũndũ witũ magĩtwĩcirĩria ũrĩa magũtũtamburanga no nĩ thengio tondũ nĩwe ũgarũrĩtie metha icio ũgatũma tũrĩe mbere ya thũ citũ na tũnyue mbere ya thũ citũ. Nĩ ndagũthathaiya amwe twanabangĩrwo mbara amwe kĩroho gitũ kĩanathiĩ na gĩkaiywo amwe itũ nginya mawĩra maitũ Makahingwo nĩ andũ arĩa twĩtaga arata. Amwe angĩ magatũhoera maroho ma ndwari cigoka gwitũ mĩciĩ. No maũndũ-inĩ macio mothe tũgereire mwaka-inĩ ũyũ, he ũndũ ũmwe tũrakũgatha. Kũrwara nĩ tũrwarĩte, gũkoma thibitarĩ nĩ tũkomete, kũgerera ruo nĩ tũgereire, kũhingĩrwo nyũmba nĩ tũhingĩirwo, kwaga gĩa kũrĩa nĩ twagĩte, ona bĩa nĩ twagĩte nginya ya gũka kĩgongona, ona nĩ twagĩte nginya thabuni wa gwĩthamba kana kũhũra nguo. No ndũrekete maũndũ macio matũnine. Ndwĩtĩkĩrĩte tũtamburangwo nĩ maũndũ macio. Ndũrĩ ũretĩkĩra, nĩ ũrũĩrĩire ngoro citũ. Rĩmwe twanokĩra rũcinĩ ngoro citũ cinamĩte, ti rĩmwe twanokĩra tũkaga kĩrĩgĩrĩro, ti rĩmwe twanokĩra tũkaga kinya kĩndũ tũngĩka, tũkerirĩria gũkua. No ndwĩtĩkĩire tũninwo nĩ mũnino ũcio. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Kuma Januari nĩ tũgereire maũndũ maritũ, mamwe ma magigi, mamwe ma tũma tũtũmwo na twage hinya, no ndwĩtĩkĩrĩte matũnine. Nĩ twagũthathaiya. Ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ. Maũndũ macio tũrageragĩra mararĩ ikĩhurũrũka-inĩ, kũndũ tũratindĩkĩtwo tũkue, kũndũ tũrĩkĩtio nyuguto tũkue, tũranyikĩtio nyuguto mĩrimũ-inĩ ya kansa, no ndũnareke tũtamburange tũnine. Nĩ tũrathire ma radiotherapy, nĩ tũrathire thĩinĩ wa gũcinwo na maũndũ mothe, no tũrauma twĩ gĩcinga, gĩcinga kĩrĩa kĩna ũhonokio, gĩcinga kĩrĩa kĩrauga Jesũ nĩ mwathani, gĩcinga kĩrĩa ũcomorete mwaki-inĩ wa kũninwo gĩkaumĩra gĩtaninĩtwo, gĩcinga kĩrĩa aingĩrĩte thĩinĩ wa high blood pressure kĩrauma gĩtaninĩtwo nĩ blood pressure, gĩcinga kĩrĩa aingĩrĩte mĩrimũ-inĩ ya arthritis ndĩrauma kũu itaninĩtwo. Ngai nĩ ndagũthathaiya. Kĩu kĩrarĩ kĩharũrũka kũndũ ciana citũ ciragarũrũkĩte na cikaingĩrĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, no ndũnareka maũndũ macio matũtamburange. Kũrĩra nĩ tũrathirire, gũcaya nĩ tũracaire, tũkĩona ciana citũ cikĩnyua bangi na ndawa iria ingĩ, no hakĩrĩ we ũmareketie kũmacenjia. Nĩtagũtĩĩa ũyũ ũtarekete maroho maitũ maninwo, ũyũ ũtarekete maroho maitũ matamburangwo. Wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, nĩ twagũthathaiya. Wĩ mũtheru, nĩ ndagũthathaiya. Twanacirĩrwo maũndũ maingĩ, amwe aitũ ona nĩ twabutirwo mawĩra, no Ngai ũgĩtema njĩra. Ngai wĩ mũnene, we wĩ mũnene. No irimũ tu ciugaga gũtirĩ Ngai, tondũ niĩ nĩ njũĩ we wĩ kuo, niĩ nĩ njũĩ we wĩ Ngai, no ũcio tu nĩguo njũĩ wĩ Ngai, no gũtũrũri Ngai na ndũkagarũrwo karĩ kana rĩ. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakwambararia. Thengiũ mũthamaki mwene hinya wothe, thengiũ mũthamaki, thengiũ nĩ ũndũ wa kũreka tumĩre mwaki-inĩ ũyũ, mwaki ũrarĩ mũhiũ mũno, kũndũ kũrarĩ na nduma nene ta ya gĩkuũ. Ũretĩkĩra tumĩre tũtinaninwo, nĩ twagũthathaiya. Kũndũ tũrahungũrire mĩkuru-inĩ na nduma nene ta ya gĩkuũ, kũndũ tũrakinyire tũraigua tũtingĩhota, kũndũ tũrekorire mwaki-inĩ, no ndũnareka tũninĩrwo kũu. Akĩrĩ Twakĩrĩ ũratũnyitire guoko tũraumĩra mwaki-inĩ ũcio. Maya rĩu nĩmo marakũinĩra, mahĩndĩ marĩa ũrathĩire macoke muoyo, mahĩndĩ marĩa mararĩ mbecoari, mahĩndĩ marĩa maragĩte kĩrĩgĩrĩro. Ona mwitũ nĩ tũrakuĩte nginya ndawa cia kwenda kwĩyũraga nĩ gũkinywo nĩ mũtũrĩre mũico. Thengiũ Ngai, tondũ ĩ maya nĩmo marakũinĩra, ĩ maya mahĩndĩ nĩ marĩkĩtie kuma werũ-inĩ, nĩ marĩkĩtie kuma gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ. Nĩ twagũthathaiya, watũrora ũkona nĩ mahĩndĩ marĩa ũrarathĩire, maya nĩ mahiga marĩa ũracokirie muoyo makũinĩre. Agũthathaiya nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ, nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Nĩ twagũthathaiya Ĩ mũnene wa nene, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Na nĩ ma nĩ tũkũĩ we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũtũgĩria, ona nĩ twakũnenehia mũno marĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci na rĩrĩ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku, ona nĩ twarĩnenehia mũno makĩria. Amũkĩra ngumo na ũgoci na rĩrĩ irogũcokerera. Twatanyĩte na tũkauga mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa Couple Sunday. Nĩ Couple Sunday mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia. Nĩ twagũthathaiya mũnene wa nene, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ, nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Couple othe, okorwo nĩ ũhikĩte kana nĩ ũhikanĩtie, tũke kĩgongona-inĩ. Nĩ mũthenya wa kũ dedicate our marriages to God. Okorwo nĩ ũhikĩte kana nĩ ũhikanĩtie, nĩ twagũthathaiya. Nene wa nene, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Ĩni nĩ twagũthathaiya. Ũgakinya ũnyitĩte hĩa cia kĩgongona. Nĩ bamĩrĩ ũroka kũiga mũciĩ waku kĩgongona-inĩ. Nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Atĩ nĩ tũkũĩ, ĩni nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Atĩ nĩ tũkũĩ, ĩni nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ ngagwo itherũ. Na Tondũ nĩ tũmũĩ nĩ Ngai ataringagwo itherũ, na nĩye mwambĩrĩria wa ihiko, ndenda ũthaithanĩre kĩhiko gĩaku. Ye nĩye mwambĩrĩria wa ihiko, ndenda ũthaithanĩre kĩhiko gĩaku. Mũndũ nĩye oĩ harĩa mũigua, harĩa kĩratũ kĩmũhihinyaga. Ndenda ũthaithanĩre mũciĩ waku, tondũ tugoka twakora founder wa marriage thĩinĩ wa found of marriage ye hau aranĩrie nake kĩrĩa ũrenda kũmwĩra igũrũ wĩgiĩ kĩhiko gĩaku, ũhoro wĩgiĩ mũciĩ waku. Nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ Ngagwo itherũ. Atĩ nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ Ngagwo itherũ. Atĩ nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ Ngagwo itherũ. Atĩ nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ Ngagwo itherũ. Atĩ nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ Ngagwo itherũ. Atĩ nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ Ngagwo itherũ. Atĩ nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ Ngagwo itherũ. Atĩ nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ Ngagwo itherũ. Atĩ nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ Ngagwo itherũ. Atĩ nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ Ngagwo itherũ. Atĩ nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ Wĩ Ngai ũtarĩ. Ngagwo itherũ. Ngai nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũtanyire wĩ mũthenya wa gũthaithanĩra mĩciĩ itũ, Couple Sunday, na nĩ kũrehe twarehe mĩciĩ itũ na kũrĩ we, twarehe athuri aitũ na kũrĩ we, twarehe atumia aitũ na kũrĩ we, mũthamaki mwene hinya wothe. We nĩwe mwambĩrĩria wa mĩciĩ, akĩrĩ wacũthĩrĩirie ũkĩona Adam, ũkĩona arĩ na ihoru, na ũkiuga ti wega. Aikare na ihoru rĩu. Ũkĩmũmbĩra mũteithia. Ũgĩtũmba mũthuri na mũtumia. Ndwatũmbaga tũke tũragane. Ndwatũmbaga tũtikaranagia. Andũ matiahikanirie moraganĩre nyũmba. Mekane maũndũ ma magigi nyũmba. Aca. Wĩ warehe mũthuri na mũtumia hamwe yarĩ njĩra ya kũnina ihoru na kũmbĩra ũrĩa ũngĩmũteithia. No citani nĩ agarũrĩte mĩciĩ, kũu nĩkuo njorogano cironekanĩra, kũu nĩkuo andũ maratihanĩra, kũu nĩkuo gũtũmĩte andũ aingĩ manyitwo nĩ mĩrimũ ya pressure na kũndũ kũngĩ. Amwe arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, amwe marũgamĩte mbere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, makinyĩte mũico thĩinĩ wa ihiko ciao. Amwe ona marauga no ciana ciratũma maikare kũu. Amwe mena ruo, amwe nĩ maithori, tondũ nĩ marĩirĩirwo ng'ũrũ. O intention yao yarĩ ihiko, no the other partner arĩ nĩ kũmũrĩrĩra ng'ũrũ. Ruo rũrĩa rũkirĩte ngoro nĩ ruo rũingĩ. Maithori marĩa makirĩte ngoro nĩmo maingĩ. We nĩwe ũtũmaga andũ manyitwo nĩ nguraro, na we nĩwe ũcihonagia. Honia nguraro iria ci thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno. Honia nguraro ciothe. Mũndũ no age gũita thakame ĩonekane, no kwĩ ĩrĩa twĩtaga internal bleeding, na nĩguo ihiko ici nyingĩ cinacio. Nĩ maruo marĩa maragerera. Amwe maragerera ihinda rĩritũ mũno, maririkane, mahe hinya. Amwe athuri ao ti ahonoko, marutaga mawĩra matarĩ mega, na atumia aya marenda gũgũtungata na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. No kũrĩa marainũka mĩciĩ, kĩrĩa mararĩa na kĩrĩa maranyua, ona nyũmba iria maraikara cithi rungu rwa mĩthingi ĩtarĩ mĩega. Tokorwo athuri aya marutaga wĩra wa kwendia irabu, amwe nĩ kwendia ndawa cia kũrebia, amwe nĩ gwĩka maũndũ ma wĩici, maũndũ moragane. No atumia nĩ merutĩte, marenda gũgũtungatĩra, no makagucio thutha nĩ mĩciĩ kũhetũkĩra athuri. Mũthamaki mwene hinya wothe, mũthuri wothe ũnyuaga na mũtumia wake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, we nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. We nĩwe waumĩrĩire mũtumia wa Manoa na ũkĩmũkania na ũkĩmũninyĩra nyota wa njohi. Ndagũtũma kũrĩ athuri aya, aya manyuaga njohi, aya mahũthagĩra bangi, aya mahũthagĩra mĩgũka, aya mahũthagĩra mĩraa, aya mahũthagĩra all kind of drugs. Nĩkuo ndagũtũma kũrĩ o, kũrĩa guothe marĩ ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Okorwo twĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, wacha ijulikane. Ũguo nĩguo Elija arũgamire agĩta ngai cia Baali, akiuga rĩu nĩ kũmenyekane maokorwo tũtungataga ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngai wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Reke tũkuone gwitũ mĩciĩ, reke tuone ũthingu ũyũ mĩciĩ, reke tũkuone ũtheru ũyũ mũciĩ, reke tũkuone thĩinĩ wa athuri aitũ. We nĩwe ũnyitaga nda ya mũndũ ũkamĩninĩra ng'aragu na nyota ya maũndũ ma thĩ. Twagũtũma kũrĩ athuri aya magarũre Ngai. Twaingĩra irabu-inĩ iria maikaraga, twaingĩra kũu maikaraga itindo-inĩ icio, twatũma mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Metha icio maikaraga nĩ twaciunanga, nĩ twacituanga. Ite icio maikaragĩra nĩ twacituanga, nĩ twaciatũra, twamacora thakame ya Jesu Kristo. Makĩingĩra irabu icio, reke matikendeke, reke matikendeke, reke maingatagwo, tondũ twamacora rũri rwa gũkũ, twamacora rũri rwa ũthamaki ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa makũingĩra ũthamaki-inĩ ũcio wa nduma, makaingatagwo, makonekana cio ti ũthamaki ũcio, nginya mahũndũke kĩgongona-inĩ. Ngai tũtingĩtũra tũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tũkũhotheire mbeca citũ mĩĩrĩ itũ ona nĩ tũthiĩte fasting no theru ũrege kũkinya gwitũ mĩciĩ nĩ twarega twauga reke tũmenye nũ tũratungatĩra okorwo nĩ ngai mũtũra muoyo wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ onekana gwitũ mĩciĩ onekana kũrĩ athuri acio onekana onekana ngai macenjerie mawĩra macio mararuta reke mairio ngoro nĩ mawĩra macio marutaga ma ũrathoni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amwe nĩ kũnyitwo manyitĩtwo nĩ roho maraya magatũra mathiũrũrũkaga kuma mũciĩ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ mũthamaki mwene hinya wothe we akĩrĩ we wakorire mũtumia ũrĩa mũmaraya mũsamaria akĩrĩ we wamũninĩire roho ũcio wa ũmaraya athuri aya karĩ aritũ harĩ we aya kaĩ makĩrĩte mũtumia ũcio mũmaraya aca karĩ kuga ngai atĩ aya ndwamombire ũrĩa wombĩte mũtumia ũcio mũmaraya aca aya karĩ aritũ mũno harĩ we ngai aya karĩ athuri anene gũgũkĩra aya kaĩ mena icoka gũgũkĩra aya kaĩ mena hinya gũgũkĩra aya kaĩ mena mbeca gũgũkĩra aca ngai koguo no ũhote kũmatunyũkithia koguo no ũhote kũmaruta koguo no ũhote kũmacomora ĩka ũguo ngai reke mamenye we wĩ mũnene kũmakĩra tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe amwe me haha na athuri ao matuĩkĩte mũrigo kwao mĩciĩ matimateithagia atumia nĩo makuĩte mĩrigo thĩinĩ wa ciande ciao nĩo kũrĩo nĩo gĩa kũnyuo nĩo nyũmba nĩo school fees nĩo maũndũ mothe atumia makarigwo magakinya mũico mũthamaki mwene hinya wothe ũkĩrehe mũtumia wamũrehe mũteithia ti ngombo roho ũyũ wa ngombo ũyũ wĩingĩrirwo thĩinĩ wa atumia aya macoki macio nĩ ndamatuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo akirwo ugaga atĩ mũhindo muohanie na ndigi ithatũ ndũtuĩkaga akiurauga thĩinĩ wa koherethu atĩ andũ erĩ nĩ ega gũkĩra mũndũ ũmwe how comes nĩ rakinya mũciĩ ũyũ no mũtumia wiki tu provider aca ngai andũ erĩ nĩ ega magĩteithania nĩ twaregana na roho wa ũgũta ũrĩa wĩingĩrĩte meciria-inĩ ma athuri aya twaũkinyia mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe na ngai roho mũtheru na ngai roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaregana na roho wa ũgũta twaregana na roho wa ũgũta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaregana na kĩoho gĩothe mangĩkorwo mohetwo either kũrĩa maciarirwo either kũrĩa arata kana kũrĩa mathomaga makĩohwo gũtirĩ ũndũ mekaga mũciĩ ngai mahingũre maitho akĩrwo watũmire ngaracũ ciume thĩinĩ wa Saũlũ agĩmũkĩmũtua Paũlũ noguo ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa athuri aya tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe akĩrwo ũrauga atĩ gĩkeno atĩa atĩ andũ erĩ magĩikara makenete mena wĩiguano atakĩrĩ wendi wako ĩtema njĩra ĩkondo ngoro citũ citanakua ngoro citũ tondũ tũrĩ andũ tũtigũkũhenia tũrĩ andũ ngai rĩmwe nĩ tuoyaga mĩrigo na tũkauma nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa kũnoga no ti kwenda ngai tondũ tũrĩ andũ tuĩka mũteithio witũ aya nĩ athuri me mbere yakwa amwe nĩ atumia ao mahandirwo nĩ roho mũũru matimaheaga thayũ ririkana athuri aya tondũ nĩ marenda gũkũmathia no makĩihũndũka kwao mĩciĩ matikoragwo na thayũ nĩ irumi nĩ njũkanĩrĩro nĩ maũndũ ma magigi mekagwo mũthamaki mwene hinya wothe akĩrĩ waugire athuri nĩ itugi ndũgĩetĩkĩre itugi ici cihukio kana cininwo akĩrĩ ũthamakaga ũkiũĩ ngoro ya ũmũthuri nĩũĩ motive yake mũthamaki mwene hinya ndamũtũmĩra roho wa kwendeka thĩinĩ wake roho wa gwĩtĩkĩrĩka Thĩinĩ wao amwe nĩ maregirwo nĩ mother in laws, nĩ in laws, amwe marekagwo maũndũ ma magigi, amwe na airĩtu aya nĩ merirwo tũtitambũrĩte mũthuri ũcio, ithuĩ twĩ ndũrĩ wahika, na mĩario nĩyo ĩtũmĩte ihiko ici cigie na ruo na magigi na maithori nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa yaririo igũrũ rĩa rĩera. Mĩario nĩyo twamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa andũ manauga atĩ ũcio ti mũthuri hakwa niĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thamaka thamaka Ngai, thamaka mũthamaki mwene hinya wothe, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Amwe nĩ mother in laws makĩaria na sister in law makĩaria, mĩciĩ ĩno ĩtũraga na ruo na maithori. Amwe gũtikoragwo any progress thĩinĩ wa family, gũtirĩ gũthiĩ na mbere, maticiraga me kĩndũ kĩmwe, ona no macire me kĩndũ kĩmwe, no ũndũ ũyũ ndũkinyanagĩra tondũ wa maroho marĩa maikirio mũthamaki mwene hinya wothe. Rĩu nĩ gwaka tũraka werũ mĩciĩ ĩno, nĩ kwaria tũraria mĩario ĩngĩ igũrũ rĩa mĩciĩ ĩno. Twĩna ndoro citũ thĩinĩ wa moko maitũ, we nĩwe watwĩrire twĩna hinya wa gwaka kana kũmomora, atĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwitũ twĩna hinya wa gwaka kana kũmomora, twĩna hinya wa kũnũha kana gũcokereria. Ithuĩ tuoka gũcokereria kĩrĩa kĩũnũhĩtwo, ithuĩ tuoka gũcokereria kĩrĩa gĩtahĩtwo, ithuĩ tuoka gũcokereria kĩrĩa kĩninĩtwo, tuoka gũcokereria wendo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tuoka gũcokereria ũiguano thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tuoka gũcokereria wario rũmwe thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tuoka gũcokereria speed anointing thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ugaga where there is unity there is growth. Twagĩte growth thĩinĩ wa mĩciĩ itũ because of lack of unity, nĩ ũndũ wa andũ kũrĩanĩra ng'ũrũ, nĩ ũndũ wa andũ gwĩciria na ũru, nĩ ũndũ wa mũndũ gũkũhũthĩra ũrĩa ũngĩ. Mũthamaki mwene hinya wothe, thamakĩra mĩciĩ ĩno, thamakĩra mĩciĩ ĩno, thamakĩra mĩciĩ ĩno, thamakĩra mĩciĩ ĩno. Nina ruo, nina maithori, nina kĩeha, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Amwe nĩ grudge, amwe nĩ bitterness, amwe nĩ revenge, cikoragwo cititikanĩte ngoro-inĩ ciao. Wĩna hinya wa kũnina, tũninĩre bitterness, tũninĩre anger, tũninĩre revenge. Tũkorwo nĩ athuri rĩmwe nĩ maumire nja na tũkĩmenya tũkoragwo na spirit ya bitterness na revenge, kuga no tũkerĩhithĩria. Thamaka Ngai, ndũgetĩkĩre twehererie ruo, twehererie maithori, ndũgetĩkĩre tũcae rĩngĩ, rĩngĩ tũgũtungate twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tondũ woe ndagĩka ĩmwe, ndenda wake mũciĩ waku kũhetũkĩra ciugo cia kanua gaku, ũciakĩre wĩke hau kĩgongona-inĩ, kũrĩa kũmomokete wake na ciugo cia kanua gaku. Wĩna hinya wa gwaka na kũmomora. Munene wanene. Cia kanua gakwa itingĩigana monene na ciama we wĩkaga wĩ mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana kumonene mawe wĩkaga wĩ mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana umonene na ciĩko we wĩkaga wĩ mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana umonene na ũcama we wĩkaga wĩ mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe mwathani agocwo ndenda ũtige mothe marĩa wanagerera kĩhiko-inĩ amwe nĩ njũĩ twĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ citũ cia kerĩ tũkorwo wana heartbreakwo tũkorwo wanagerera ruo rũu nĩ ruo ndĩrenda ũtige mothe haha ũkiuma haha you are new person no revenge no bitterness no anger bwana tukuzwe ukorwo ũtuĩte matua no bitterness no revenge no anger marĩa mothe wanagere marĩa mothe wanekwo ni your fellow partner ndukamuone gũka rĩu ũyũ na nĩguo wĩire moko na igũrũ nĩguo ekaga ndenda ũtige mothe kũ haha na nĩkĩo ndĩrenda tũine wĩ mothe tondũ ye nĩ igũrũ wa maũndũ mo mwĩrĩ ruo ndanagerera wĩ mothe igũrũ rĩa mothe na nĩmo ndamatiga ha tondũ wĩ mo tũkiina wĩ mothe we ũtige mothe ũkauga tu ngoro-inĩ ana ũbana nĩ ndatiga haha na ngĩmenya ena twana tũtandatũ ona nĩ ndĩtũĩ ũtige haha ndanamũkora na wangeci wa nyama ũtige kũ ndanamũkora na wanjikũ wa keki ũtige ha ndanamũkora na kamau wa makara ũtige ha ona matũ ma twana tũtũ nĩ nyonaga mahana ũ au nĩ inyuĩ mwauga bwana tukuzwe ndenda ũtige kũ haha wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana mone na ciama we wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana monene na ciama we wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe atĩ wĩ mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana monene na ciama we wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe Atĩ wĩmo ndenda ũrekie ruo rũu ruothe, ndenda maithori macio maume biũ. Ĩni atĩ atĩ igũrũ ĩni atĩ atĩ ciugo cia kanua gakwa itingĩigana monene ĩni wĩ mothe ĩ. Amen. Ngai nĩ twatiga mothe marĩa twanagerera, marĩa twanekwo, ona marĩa twaneka na partners aitũ matiũĩ. He maũndũ ma thiri matũraga thĩinĩ wa ngoro citũ, twamekire twĩ ihiko-inĩ, athuri aitũ matoĩ, atumia aitũ matoĩ, no thayũ tũtiwonaga ngoro-inĩ. Spirit citũraga citũhantigi tondũ twekire kinyume na ũrĩa wendete. Twatiga mothe haha na twahoya kuoherwo na twathiĩ twakĩte nyũmba na mĩciĩ ĩngĩ mĩerũ, ti ũrĩa ĩrahanaga, nĩ mĩciĩ ĩngĩ mĩerũ, ti ũrĩa tũraikaraga, ti ũrĩa tũraragia, ti ũrĩa ndĩreciragia. Ndainũka na meciria mangĩ merũ, ndainũka na mũciĩ ũngĩ mwerũ, ndainũka ndĩ mũtumia ũngĩ mwerũ, ndainũka ndĩ ta mũthuri ũngĩ mwerũ, ũcenjetio muonere, mũikarĩre, mwarĩrie, ona mũthiĩre. Mwathani tũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuĩ tuge amen, amen, amen. No tũikare thĩ na mũririkane kũruta igongona. Wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Ĩni wĩ mothe igũrũ wa mothe, atĩ wĩ mothe monene. Wĩ mothe, wĩ mothe igũrũ wa mothe. Amen. Bwana atukuzwe. O nĩ no mbaca mũroya nĩ sawa, mwarĩkia tu no ũgũka ũgaikia, hatirĩ na thĩna. Wĩ mothe igũrũ wa mothe. Atĩ ciugo cia kanua gakwa itingĩigana monene ĩni atĩ igũrũ yamo atĩ ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Wĩ mothe igũrũ wamo atĩ igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa tingĩigana monene ĩni wĩ mothe igũrũ wamo. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia ũguo twarĩkĩrĩria igongona rĩrĩ rĩa Couple Sunday na gwaka mĩciĩ itũ werũ, twaunanga mĩario ya nario tũgĩka mohiki kana hĩndĩ ya rũracio kana hĩndĩ ĩrĩa andũ maiguire nĩ twahika, he mĩario yaririo nĩ thiaga na mbere kwario tondũ nĩ twamĩkinyia mũico na twaka mĩciĩ itũ kũringana nawe we the founder wa ihiko, twakũrehera ihiko citũ ũciambie werũ ũciake werũ. Amwe athuri aitũ twacemanirie nao twĩ irabu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtahonokete, hĩndĩ ĩrĩa tũtakũrĩtwo, no thaa ici tũrĩ andũ ahonoku, tũrĩ andũ akũre, na nĩkĩo tuoka kũ rededicate mĩciĩ itũ rĩngĩ. Igongona rĩrĩ rĩke rĩgũkinyĩrĩre mũthingi ũyũ twawaka ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũthingi twaka, ũrũrũ nĩ rwaro rwa ihiga twamba thamaka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwandĩka atĩ Ngai ũcio tũtungataga wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma tũmuone gwitũ mĩciĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkuona na twĩoyo wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Bwana asifiwe. Praise God. Mwathani agocwo. Ũhoro wanyu no mĩ tutinageithania. Bwana tukuzwe. Nĩ kũmũmiss, ndĩramũmicĩte mũno rĩu tũtinakorwo twageithania, na nĩ muona kĩrĩa ndĩramũigĩire. Nĩ ndaihũra wakamande mami nĩ aihũra wega, maitũ nĩ aihũra wega, maitũ nĩ aihũra wega. Kĩu nĩkĩo ndĩraigĩire ciana. Na Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ igana tũkoretwo tũkoragwo nao gũkũ nĩ single, either single parent kana single mother kana single father. Tebu nyone wĩ single, ta rũgama rũgamai harĩa mũrĩ. Bwana tukuzwe. Sunday mwĩharĩrie na mũndũ wĩriragĩria kũhika rĩngĩ, nĩ wĩrirage gwĩka kĩ? Kũhika. Wĩharĩrie Sunday gakorwo Sunday ya single parents. Mũtirahũra makobi kana mũtikwendaga? Bwana atukuzwe. Tugacemania Sunday. Ona niĩ ndiũĩ gũkahana atĩa. Bwana atukuzwe. Ndona mathaa maitũ mathiĩte mũno. Nĩ thaa 6 na 48. Tũinũke. Nĩkĩ mũtirenda kũinũka? Nĩkĩ? Kaĩ mũtigire mwehia no nĩ twaka rĩngĩ. Bwana atukuzwe. Njĩtĩkĩria njoe ndagĩka 30. Ndagĩka cigana? Only 30 minutes tondũ ona niĩ ndigũikara mũno. He handũ ndĩratenyera twĩna chair ready. Koguo mũnjĩtĩkĩrie njoe ndagĩka cigana? Ona niĩ ndiraikara. Mũrĩ ũguo na thayũ wa Ngai. Ndĩmũmicĩte mũno. Kuma itigana ndĩrona tarĩ mwaka iterĩga kũmuona. Bwana atukuzwe. Tondũ niĩ nĩ ndamũhe kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo, we nĩkĩ ũtarĩ ũrahe kĩrĩa ũnjigĩire? Kuma nĩkĩ ũnjigĩire? Wakamande ũndeheire kĩ? Rĩrĩa Christopher nĩ arandeheire tũtũma ĩ na ndĩratũrĩire. Bwana atukuzwe. Ũyũ ũrandeheire kĩ? Kana ũndeheire kĩ kondo-inĩ kau ibeti-inĩ icio? Nĩngũrũgama harĩa nyambie gũthuthuria nĩkĩ gĩ gĩbeti-inĩ kĩu. Bwana atukuzwe. Kuma itigana rĩa mũthenya wa Sunday but one, ndiũkũ na thayũ ndĩ mũhonoko na Kristo wa Ngai nĩamenyereirie ngoro yakwa na akahonokia. Ndirĩ ndĩretĩkĩra gũcoka na thutha, ndirĩ ndĩretĩkĩra kwagana, ndirĩ ndĩretigĩra gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa marekwo na kũrĩa nja, tondũ ndĩrenda gũkona muoyo wa tene na tene. Bwana atukuzwe. Ĩwe ũhana atĩa? O ta niĩ. Ona ũhana ta niĩ? Ĩ? O wagĩrĩte o ta niĩ? Okay, hatirĩ na mbara. Ageni arĩa matũcereire mũthenya wa mbere tebu tũmone. Ageni, kama wewe ni mgeni, ni siku yako ya kwanza kututembelea, tarugamai tumuone. Rugamai ageni harĩa mũrĩ. Wow. Wow. Chairlady ndũkĩrũgame ageni makuone. Ũyũ nĩ chairlady witũ, twarĩkia kanitha nĩ mũgũcemania nake ndagĩka nini nĩguo mũrĩane matũ ndagĩka igĩrĩ ithatũ. Okorwo nĩ mũrenda gũtũ join, karibuni sana. Niĩ njĩtagwo Monica wa Kuria. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Koguo ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga, no tũingĩrie thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na ndĩrona Peter twerĩkaine nĩ ũrĩ ũthiaga na mbere kũrutana. Kuliendaje? Ukwenda na mbere kufunzana? Bwana tukuzwe. Twatigĩrĩire ũhoro wake, twaroraga ũhoro wa power and power and power and authority, tondũ twaroraga ũhoro wa kĩ? Pursuing. Nĩguo twathire tũkĩroraga ũhoro wa power and authority. Mũthenya wa ũmũthĩ ndeithĩtio nĩ roho wa Ngai. I'm sorry. Ndĩrenda tũrore ũhoro wa kũrur. Ndĩrenda tũrore ũhoro wa Ruthin na tuone Ruthin nĩ kĩ, onokorwo tũtikũrĩkia. Ĩ nĩkĩ ici ciragwo ũguo ũmũthĩ? Bwana tukuzwe. Ndĩrenda tũrore ũhoro wa Ruthin. Kũruru nĩ gwĩka kĩ? Juu tuko na tunakupasiu na tuko na nini ingine? Aha. O nĩ ndaruga kũbate na ngwĩciria ati kuna to pursue, to overtake, to recover na to rule. Bwana tukuzwe. Reke turore tutigane na kurule kwanza, tuingire thiini wa ku overtake, kwa sababu tuliangalia ku pursue. Reke turore uhoro wa ku overtake. Umeandika niki murakira uguo mutheni agocwo George Kiarie no menya ndambia kumaka tondu ndamuona mauma haria ndeciria muga riu ni ihinda rĩakinya rĩa kũmũhũra na mahiga. Bwana tukuzwe. Neha Triza. Triza ĩkũ? O ũrĩa ũkuona thayũ wa Ngai yũnjũrĩire mũno. Kĩrĩa Triza kĩrĩa gĩakwa nĩ kĩihũru notebook yakwa na hũthagĩra ici cia goro. Rĩu nĩ ibuku rĩ haha rĩgima rĩrangia na no ndĩrĩande twĩ ũhoro wa ku overtake. Ni kufanya nini? Ni ku catch up with the bus while traveling in the same direction. What is to overtake? It is cheerfully catching up with the thing that has zilikuwa zimeshakupita and passing while traveling in the same direction. Ndĩra ũkururĩre the same direction. Traveling in the overtake, you can overtake but went in a wrong direction. Bwana tukuzwe. Ni tatu ingire Thika Road. Si Thika Road inakuanga na highway ya kupanda na ya kuteremuka. Ruwe overtake kwa ya kupanda, ruwe uraikuruka. No ukokete buga buga. Bwana tukuzwe. Na ni njira ina, it's a wrong direction. Si hata polisi watakushika. Kwa sababu ume overtake no goka ihenya ukenete, uri overtake ni uko in a wrong direction. So ku overtake ni ki? Ni cheerfully catching up. Wi mundu mukenu ni undu wa gwika ki? Yani ni mundu urakũngũiya ni undu wa gwika ki? Catching up as in kuna kitu ilikuwa imekupita. Twi cukuru we kwina lesson cia kuhetukaga watira cukuru, si ni ukweli? Riu twathia tugeka ki? Tukahoya noti kana tukahoya ibuku, tukobie noti tuciandike. We want to catch up ni undu wa kiria turagire guke ki ira. Koguo he maundu because you are not in discerning spirit spiritually. Hingo tutari akuoku maundu-ini mamwe ma kiroho, maundu mamwe opportunity citu cigituhetuka, iroto citu cigituhetuka, indo citu cigituhetuka tutekumenya tondu tutiarĩ na discerning spirit ya ku discern this is my season, this is my time. Koguo ihinda rĩaku rĩkĩhetũka because you are absent in the spirit but you are in present in physical. No anyita wale absent spiritually but present physically. So now you are both present physical and spiritually, but physical yako umefanya nini? Ndio discern more in spirit, you have killed the physical. Koguo ni urahota kumenya na gutaukwo maundu. Bwana tukuzwe. Koguo ni catching up. Hindi ĩrĩa twarĩ absent, hindi ĩrĩa tũtaemenyaga, hindi ĩrĩa tũtetaũkagwo, hindi ĩrĩa andũ amenyaga randi kana ceceni. Hingo tũtoĩ kũruga i. Hau mwauga mũhienya i. Woi, kaĩ mwahana mũtumia ũngĩ ndĩramũbundithagia kũruga gĩtheri. Bwana tukuzwe. Hingo tũtoĩ kũruga. Werwo uruge ngima, warugaga tu ũguo. Kwanza ndirikana mũthenya ũmwe nderirwo nduge ngima na kwĩna twamĩtaga FIFA ya hau haitũ yathiaga na mbere na ndendaga gũthiĩ gũthaka mũbi, ngĩrwo no nginya nduge ngima. Karĩ kahũa-inĩ gwitũ tũmenyete kũruga ngima tene by thaa ikũmi na ĩmwe na nuthu ngima ĩbatiĩ gũkorwo ĩ riko ĩhĩte, tondũ ithuĩ tũikarĩte na Kalenjins, tũrugaga ngima ĩrĩa ya Kalenjins. Okorwo nĩ ũĩ ũikarĩte na Kalenjins nĩ ũĩ ngima ĩyo yao ĩikaraga riko mathaa maigana, afu ũkamĩnyita wega na mursik. O kai toko aingĩ kwĩna angĩ me fasting, poleni. Bwana tukuzwe. Rĩu Nĩ kwarĩ na kabiba, ngĩona mathaa ma gwetera maĩ maya matharũke hatirĩ. Ndekĩrire kĩ mũtu ihenya hua na ngĩkunĩkire ngima, ngiuga bata ngima na maĩ nĩ ciguana, arabu kwĩna mwaki nĩ cikũhĩana, zitaiva zikiwa pamo. Na ngiumĩria mami akije, nĩ waruga ngima ĩ na bata, na tondũ nĩ araigua bata wake arĩ aigue mũnungo wa ngima, na tondũ nĩ aigua ĩ hatirĩ na ũhoro. No hwainĩ nĩ ilikuwa maneno mageragia kũruta ciara ngima-inĩ cikauma tarĩ mekĩrwo stick-ons cia white. Ndahũrirwo, bwana tukuzwe, no ndi ndathire guthaka mubira na ngihota, koguo ona ndahũrwo nĩ ndarĩ na cati, na ti kĩndũ kĩngĩ gĩatũmire, cati tu nĩyo yatũmaga hũrwo ũguo tu, bata tu nyone ndekirwo cati ĩyo nĩ MCA wa gwitũ, no kaĩ ndakĩhũrirwo ĩ. Koguo rĩmwe na nĩguo ndĩrauga tũtiaĩ so sikuona thaa ici no ngime mũtu, no nduge ngima ũguo, aca, onokorwo ndikũhũrwo nĩ mũndũ, no ndingĩmĩruga ũguo tondũ nĩ njũĩ ti ũguo ĩbatiĩ kũrugwo. I know the truth, ngima ndĩbatiĩ kũrugwo ũguo. Koguo hingo tũtoĩ maũndũ ma kĩroho, hingo twarĩ ciana cia kĩroho, hingo he maũndũ wĩ thaa ici nduoĩ ta mĩaka 2 kana mwaka 1 mũthiru, ndwamoĩ na ndwamamenyaga, no thaa ici nĩ ũmoĩ. Gũtirĩ season yaku ona ĩmwe ĩngĩkũhetũka nĩ ũkũmenya ah, kuna season yangu inaniongeresha, kuna kitu inaniongeresha. Ta thaa ici mbura nĩ ĩraura, mũrĩmi wothe nĩ acokete mũgũnda na akambia kũha, na thaa ici arĩmi nĩ moĩ, tondũ nĩ ndĩrarĩ gĩcagi kwĩ mami. Rĩu thaa ici nĩ moĩ tũtingĩhanda irio cia ihinda rĩraihu, nĩ irio cia mĩeri 3 cikauma mũgũnda, mĩeri 3 ĩkauma mũgũnda, nĩguo tũkorwo twakinyĩria ihinda rĩa kũhanda okorwo nĩ mbembe kana kĩ cia long time rĩ cikoragwo na period nene. Koguo hihi ngo twarĩ absent kĩroho, hau nĩho ndĩrenda ũnyite, na nĩguo ihinda rĩaku rĩa kũhetũkire, hau nĩho irathimo ciaku cia kũhetũkire, hau nĩho season yaku ya kũhetũkire. Haungekuwa vile ulivyo saizi, but kwa sababu ulikuwa absent na ndwamenyire wĩ absent, thaa ici nĩguo ũramenya, Ngai, am absent, he maũndũ itamenyire na nĩ batiĩ kũmenya, he karũgano itahotire gũ catch up. Rĩmwe nĩ tuonaga maũndũ matuma thutha, tũgacoka kũhoya kĩrĩra kũu mũciĩ, ũkĩenda kũmenya ĩnu warĩ na wekire ũĩ ĩ mũrimũ ũyũ umĩte kũ, kĩhumo, tũkĩenda gũkinyĩra kĩhumo nĩguo tũmenye maũndũ maingĩ. Ũguo ndio iko ku overtake, ni catching up with the past ile isha kupita. We underline this: while traveling in the same direction, tondũ nĩwamenya kĩ kĩoneki gĩaku, mũndũ waiyire kĩoneki gĩaku, mũndũ ũiyire opportunity yaku, mũndũ yani mali nini yako ilikupitia, opportunity yako ilikupitia, haiendangi the opposite way. We ndio unaendanga the opposite, no kĩoneki gĩikaraga o harĩa. Kĩoneki nĩ kĩũĩ gũthi, tondũ kĩoneki nĩ inafanana kama spark zinavutananga. Kũu kĩoneki nĩ kĩũĩ batiĩ kumĩrĩra harĩa stage-inĩ ĩrĩa gĩtingĩhetũka, kĩũĩ stage ĩyo nĩyo ĩbatiĩ gũcukĩra. Koguo gũtirĩ hingo kĩoneki kĩruzigi control, no mwene kĩoneki nĩ aruzigi control. Bwana tukuzwe. Ũmũthĩ ũyũ ĩ na Ngai andeithie ndikanagarũrũke, hangĩkinya handũ rĩu tũkanyitana na wakamande tũgathiĩ harĩa hasina tabu, reke mũtũkorage na wakamande harĩa turauga ni kupewa kupe ku mwamenyire atĩ kuga kupewa kupewa, atĩ nĩ kũigua mũiguaga nĩ kupewa kupe. Wakamande akanjĩra, nĩkĩ ũranyua igĩrĩ ta mbũri, ndũgũthe ndũgũthe indo na mĩa nĩguo mĩario yaragio kũu, ndũgũthe ndũnyue kĩ ũguo. Thaa icio mũthĩ ũmwe tũkorana wakamande kũu na tũtikagarũrũka ĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ĩ nĩ kanitha wagarũrũka ĩ nĩ kĩoneki kĩrĩa kĩ thĩinĩ wakwa kĩagarũrũka, kana nĩ Monica, Monica nĩ agarũ athi in the wrong direction, no kĩoneki kĩa remain harĩa harĩa Monica arutanaga mwarimũ wa kiugo. Kĩoneki kĩa kiugo mwarimũ kĩatigwo o harĩa, gĩtiruzigi control, gĩtiruzigi, gĩtithiaga kombo. Niĩ nĩ niĩ ngũthi kombo. Rĩu nĩ mwanyita, rĩu nĩgĩoka nĩ mwa imeshikamana. Koguo nĩ wanyita ti inter ũhoro wa atĩ roho ũrĩa warĩ waku wa kũhoya titige kugaga atĩrĩrĩ matĩ nĩ ndahoyaga hi ndĩna maũguo ndahoyaga na ndokira ũguo Ngai nĩ anyonagia maũndũ. Ndiũĩ nĩkĩ twendete gwĩka ũguo maũndũ rĩmwe tũgeka ũguo twĩkora nĩ gĩathĩ. Bwana tukuzwe. Ngai akamenyithia maũndũ mo no thaa ici ugaga ndiũĩ nĩ atĩa gwathire, ndihoyaga ona ingĩhoya ndikinyaga harĩa ndakinya. Ti kĩoneki gĩathire, we nĩwe waumire in the direction, traveling in the same direction with a vision. Bwana tukuzwe. Rĩu nĩ wanyita, nĩ wagarũrũka. Petero akana Jesu Kristo athiũrũrũka acokire kĩoneki. Koguo ũngĩmenya nĩ ũtete fomu, etha harĩa watigĩire kĩoneki. Ukijua umetupa fomu na umetupa control, kana nĩ wate mapu ta ĩrĩa ya reri, ufanye nini? Urudi uende uitafute, kwa sababu kĩoneki gĩtiteaga, we nĩwe ũteaga, we ndo una traveling in a wrong direction, tondũ kĩoneki ndũngĩgĩkũnja. A vision, a dream, huwezi ivunja ati tupite hivi tunde leo. Inajua ni hivi. So wewe ukijaribu, nikio wonaga atungatĩri aingĩ na aini aingĩ a gospel wana divert, makageria gũthiĩ kũina nyĩmbo cia kĩgoco kĩrabu, haiwezi ingia. Watwara ũreciria kĩoneki no kĩingĩre, haiwezi ingia hata ushinde hapo. Mũgacoka harĩa mwagĩtigĩire, hau nĩho ũgagĩkora. Wethiũrũrũka thiĩ ũgĩkaga marĩa mothe ũkugaga ndĩ pastor na ndĩna kiugo, no harĩa watigĩire kĩoneki, tondũ andũ mokaga nĩ ũndũ wa kĩoneki, andũ magũteithagia nĩ ũndũ wa kĩoneki, andũ magũtĩaga nĩ ũndũ wa kĩoneki. Bwana tukuzwe. Rĩu nĩ wanyita, nĩ wanyita. Haya, nĩguo tu overtake tũbatiĩ gũkorwo hatia. He ũndũ ũmwe tũbatiĩ gũthoma na ũndũ ũmwe tũbatiĩ gũkorwo naguo meciria-inĩ maitũ, ũhoro wĩgiĩ andũ aingĩ. Ndenda twandĩke statement ĩno, kĩrĩa twĩkaga na uiandike hapo vizuri, unaokuwa wina kalamu ka red kana ka blue kana ka black. It's possible to win the battle and lose the war while overtaking. It's possible to win the battle and lose the war while overtaking. It is possible to win the battle and lose the war while overtaking. It is possible to win the battle, then unyite maũndũ merĩ, and lose the war. There is battle and there is war. Nĩho tũrenda tũingĩre tũthome. Nĩ warĩkia, nĩ wandĩka. To lose the battle, to win the battle and to lose, to win the battle and to lose the war. War na battle, ta ndĩthiĩ na Gĩkũyũ. War and battle iko na tofauti. Nisaidie kadhaa. Oh, kunayo hapo, sawa. Ha, twina war na tuko na battle. While overtaking, it's possible to win the battle and to lose the war. Kitu ile haistahili. You are not supposed to win the battle and lose the war. Because battle, ndetera mundeithie na Gikuyu. Nĩ mbara na ni kama world war. Mbara iria cia tene world war. Ciĩtagwo atĩa na Gikuyu mũtindeithie andũ a Ngai. Inyuothe nĩ tũraingĩrire kĩrathi kĩa wakamande. Ii? Ndeithiai battle na war nĩ kĩ? Mbara na kĩ? Na? Atĩ na macembe? Atĩ mbara na? Bas. Mbara na haro. Ii? Atĩ aca. Haro nĩ kĩ? Haro nĩ battle. Haya. Ĩ nayo mbara. Ũguo. Ii? Ngai. Mũtindeithie. Kana nĩ tũragraduatire? Haro ĩ, battle reke tu explain ngwĩciria twahota kũnyita tũkĩtaũra. Battle nĩ tũnyamũ tũtũ tũnini, tũharo tũtũ tũnini, haranio, ngururanio citarĩ bata, haranio tũbara tũtũ tũnini. As in mũranirie cumbĩ kĩ, nĩ wahingĩrwo nyũmba, tũharo tũtũ tũnini. Ndio tunaita battles, nĩ tũnyamũ tũtũ tũnini. War nĩ ta world war. Ĩrĩa wĩiguaga nĩ ngurunĩti kwaba. Iria tũtarĩ haha no twĩroragĩra Van Damme na Vietnam ndiũĩ na andũ na Jack Norris ndiũĩ nĩ mweroreire nyamũ. Niĩ nderoragĩra, nĩ ndĩmwĩraga rũgano rwakwa. Eigo ndonirio mbara hakuhĩ munywo mũtwe nĩ mami witũ. Ona ndĩrathire kwĩ mũthuri ũcio kũmwĩtĩra kĩamũro gĩakwa ndanetĩkia. Tondũ Saturday nĩ ndokĩraga rũcinĩ tene, niĩ ndathiaga kwendia iria na gĩbũyũ na gĩkombe. So mnajua ile kikombe ya plastic, ya nini, ya mabati. Ndathiaga kwendia iria. My sister Nyambu akama, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twatigarĩte. Niĩ na Nyambu na Jimmy na Ruben. Nona nĩ anini. Rĩu Nyambu akama, niĩ ndathiaga kwendia iria. Ndendia iria nĩndamenyaga nĩkĩ na kĩ gĩtarĩ mũciĩ. Koguo ndambirie majukumu ndĩrĩ o mũni. Hinya ũyũ mami nĩominyire, hinya ũyũ ndaga kũhũthĩra wega. Nĩ ũgũthiĩ kũndũ rĩu koguo ndarĩkia kwendia iria. Tondũ ndathiaga kuma thinacara kana 540 center-inĩ ti haraihu. Ti haraihu na harĩa hĩra-inĩ nĩmonire, ndamonirie gwitũ na kĩwanja-inĩ na center. Ti haraihu. Koguo nĩ ndathiaga ngendia iria, ndarĩkia by thinacara tondũ ndĩna ma-customer makwa. Thinacara, ndĩ ndũgũ mũno, niĩ ndĩ mũndũ wa kũiga ndũgũ na andũ. Koguo niĩ ndiatindaga hau ngĩthĩnĩka na iria. Ndathiaga ngũthĩire mũndũ iria, iria, iria. Ona hakinyire andũ makĩhe tũcuba. Koguo ndiatindaga ngĩkua na kĩ. Ndekĩraga o mũndũ tũcuba-inĩ twake. Rĩu ndathiĩ ndeketie mũrango-inĩ wa o mũndũ, o mũndũ, o mũndũ. Nĩ ngũgĩra mbeca gĩthaa kĩngĩ. Koguo ndarĩkia kwendia iria kĩrĩa ndekaga, ndathiaga kwĩ mũndũ ũcio wa movie, wa video. Ngathambia nĩguo njũke nyingĩre tũhũ. Koguo ndũkahũrage mwanake waku ũkenda kũmũraga. Okorwo nĩ niĩ haha na ndĩramũhunjĩria mũthenya ũrĩkũ. Na macio mothe ndekaga, na mami witũ arĩ mũhonoku, na ti atĩ ndiahũragwo. Niĩ ona hakinyire handũ ngĩũhũrwo, mami witũ akĩona ũyũ ngwĩciria ndarĩ na mũtwe mwega. Agĩtigana na harĩa akinyire, tondũ auka kanitha-inĩ ndĩ mwega. Twainũka mũciĩ, ona nĩ a Wairimũ ndĩramaheaga story. Wairimũ arokire aranjĩra, aki tukimaliza shule class 8, hey, tutaenda kupigwa mapicha, tutafanya nini? Ngĩmwĩra rĩu icio nĩcio ũrerĩrĩria. Marathekereirie ngĩmera atĩrĩrĩ, sisi tũrarĩ hau na reverend. Ramwĩra, niĩ ndaugire twarĩkia class 8, rĩu tũkĩnyitana, mathekeire. Ngĩmwĩra akisi tulisema nikimaliza class 8 tukunywa. Ndiũĩ nĩkĩ wĩrimũ arathekereire mathekereire maranjĩra nawe wĩ maũndũ maingĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndaugĩte nĩ ngũnyua tũkũnyua na tũkambia gũcanga na mbeca ũrĩa tũkanyua. Au hĩndĩ ĩyo nĩguo tũcohi tũngĩ twathugundĩtwo twĩkĩragwo kĩrĩa tũkaratathi-inĩ. Sijui kama mumetuona arĩa twanyuaga tene. Bwana tukuzwe. Nimuona tũcoi tũu twakoretwo twaikĩragwo karatathi-inĩ, rĩu ũkahihinya ũkanyua atĩa ũguo, na tũtiarĩ tũrũrũ mũno. Koguo ngiuga rĩu maratheke, ngĩmwĩra niĩ ndaugire nganyua tũkũnyua, na tũkĩambia gwetha mbeca. Idea ĩgĩũka tondũ niĩ nĩ ndona baba witũ agĩthondeka ndawa cia mĩtĩ ĩrĩa twanyuĩte. Ndonaga baba witũ agĩthondeka, na nĩ ndĩmwĩraga niĩ nĩ nyendetwo nĩ baba witũ mũno, koguo agĩthondeka kila kĩndũ nĩ ndakoragwo hau. Moni anyendete kũnjĩta moni moni. Tukathambia mĩtĩ mĩri ĩyo, tũgathiĩ tũkamĩetha kũrĩa gũtua, akanjĩra hamba mũtĩ igũrũ nduĩra mĩarubaine, tũgatua, tũgatharũkia, ikahora, tũkamĩkĩra ndoo-inĩ, tũgekĩra ũkĩ, tũgeterera ĩkare hagũcama. Nĩho atanjĩtaga, no nĩ ndacamire mũthenya ũcio nĩ kũmwĩra rũgano rũu. Bwana tukuzwe. Koguo ngĩmera atĩ hatirĩ bata mbeca ici tũte na kũnyua. Ngĩnjarĩria arĩa me class 8 na form 4 gũkũ, hatirĩ bata wa kũnyua. Ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩ twĩthei mĩthabibũ na mizabibu, si mnajua tule twa yetho, twethei mĩthabibũ ĩrĩa ĩtarĩ ĩtatanĩte yetho, iko na green, na tucoke twethe ingĩ twaciĩtaga ndĩrũ na ingĩ saizi tunazitanga strawberry, tũciethe tũcikime hamwe ciothe, au tũcikunĩke na karatathi ka black, tũcige riũa-inĩ. Hiyo kitu imechacha imetupeleka rĩu tũgĩthondeka. Bwana tukuzwe. Tũgĩthondeka bu matheke ngime, twathire kũnyuĩrĩra harĩa harĩa tũtwaraga ng'ombe ndibũ, tondũ twanyitanire nginya na cukuru ĩngĩ ĩtagwo Gĩtwe. Tũgĩthiĩ hau kũnyua, twanyua ĩ, tondũ nĩtwenda kuonia andũ nĩ twareo icuna nĩ peer pressure, twenda kuonia athuri ithuĩ nĩ twanyua, nao athuri ũmenye twahũrirwo twambata, o mũndũ ahũragwo gĩboko kĩmwe akambata kwao. Bwana tukuzwe. Koguo rĩmwe tiganai maũndũ maingĩ, no thaa ici ndingĩka kĩ, ndingĩka maũndũ macio. Nĩkĩo thaa ici ndĩratukania ũhoro mwega wa Ngai ũkauma kĩndũ kĩa. Bwana tukuzwe. Rĩu haro, kwĩna haro na kwĩna mbara. Bara nĩ ici nene, world war kama ile ilikuwa Russia na between Russia and Ukraine, rĩu icio nĩ icio bara, vitu kubwa kubwa. It's about who will domine, yani it's about nani atakaa hapo, ni nani atarule. So mind itũ twĩ ta Kristiano, na nĩkĩo thĩinĩ wa Jeremiah tũrerirwo atĩ tũhetwo hinya na wathani ti wa kwathaga the nations and to rule the nations and the kingdoms. So ithuĩ tũtirĩ andũ a kũ struggle na haro, because it's about nations, vita imeisha, nations and kingdoms. So nĩ mũrona tũharo tũtũ tũnini tũkĩrehwo nation-inĩ kweri kunayo kweli? Hapana. Watu wale wa it's about nations and kingdom nĩwe andũ a mbara, na nĩkĩo ũrona no ũrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ kĩ atakoragwo na stress, mũndũ ũyũ kĩ gũtakoragwo na kĩndũ kĩa kũmũiga thĩ, mũndũ ũyũ kĩ, yani nĩ mũndũ ũragerera moritũ no ndangĩkoma, nĩ mũndũ ũrongerera moritũ no ndangiuga atĩ tamakanie maũndũ marĩa ndĩragerera ona matirahe murari cia gũthiĩ kanitha. Ni mtu anapitia mambo mazito, lakini mind yake, mindset yake. Because it's not about battle, it's about war. And anataka kurule nations and the kingdom. So areherwo tuharo tutimumakagia, tutimutwaraga thi, tondu focus yake ni kingdom and nini? Nations. But hĩndĩ ĩrĩa mind yaku, meciria maku, it's about tũnyamũ tũnini, vitu vidogo vidogo. It's about ngima na nyama. Te Ngai hĩndĩ ĩrĩa ngĩona ngĩrĩa nyama nĩ ngakena. Ngai hĩndĩ ĩrĩa ngĩona ngĩnyua kĩ nĩ ngakena. Ngai hĩndĩ ĩrĩa ngĩka, Ngai hĩndĩ ĩrĩa ngona ngĩhumba ta ng'ania nĩ ngakena. Reke tume ũhoro-inĩ wa, na ndio nimekwambia in overtaking. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ara overtake na mũndũ eciragia now I'm ruling. You cannot rule until you fight the war. Tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire Daudi a rule nĩ war, it's not battle. Saul aremirwo nĩ ũthamaki because he was dealing with the battles. Don't give deal na battles. Now you want to rule nations and kingdom. It's impossible. Hello. Okorwo nĩ ũrenda gũtoria mbara, okorwo nĩ ũrenda gũtuanga mĩkwa, ũrenda gũtuanga gĩcoki kĩu wĩkĩrirwo ngingo, okorwo nĩ ũrenda gũkorwo mũndũ anakuwa na breakthrough kwa maisha yake, set your mind. It's about winning the war and losing the battle. Nimekwambia in overtaking it's possible because watu wengi would deal na battles. He, ndirathire kũrũgama hau, ndainire, marauga, he, marauga, he, marauga, he, marauga, he. Those are battles. Ti indo cia gũtũma ndũgoke haha kũina. Atĩ go ndũgũkwĩra, ĩ, tũrakuonire ũguo ũretua, ĩ, nĩtũrakuo tũkũhete matukũ merĩ. See, icio, those are the battles. Nĩ tũharo tũnini. Bwana tukuzwe. Nĩ tũrakuonire rĩu kuma weka, hizo ni haro, tu vitu tudogo tudogo. Maraugire, atĩ ũguo tũrageithanirie na George Kiarie, rĩu ndĩ mũndũ nĩ njigĩtwo nĩ George Kiarie. Tũu nĩ tũharo. Bwana tukuzwe. Atĩ maraugire ũguo ndĩraina, ndĩraina ta ngũrwe. Icio nĩ haro. We nĩ ũrĩ waigua ngũrwe ĩkĩina? Ĩinĩire kũ? Atĩ aca maranjĩrire raramaga ta kĩ, umai, ona ningĩ raramaga na gũtirĩ kũndũ mũndũ arĩte. Bwana tukuzwe. Na raramaga ũguo nginya gwakwa. Ona hakinyaga handũ ngauga atĩrĩ, mũndũ angĩingĩra gũkũ no arigwo no mũthuri no mũtumia. Tondũ gũkũ kũra, si ndio? Nĩ kũrara, koguo mũndũ ndagakũrie atĩ kĩ kĩ. Those nĩ tũharo. No korwo andũ nĩ maragũcuka haha kanitha ũkaga gũka kanitha-ĩ. What about war? Hĩndĩ ĩrĩa ũgacemania ũkambia kũrũa na atungatĩri. Acio nĩ acirika marakũrota ũũ Pastor Betty, ũkauga ndikaina rĩngĩ. Na ndikauga ũguo, manjĩrire ngwĩkĩrĩte pink na green, akĩrĩ kũmachithia. Atĩ ndigoka hau rĩngĩ. Manjĩrire ndĩtua, manjĩrire ngũinaga, ngũĩkaga atĩ, atĩ ngũrũgaga, ngwĩkaga kĩ. Tũu nĩ tũharo. Ũngĩambia kuorotwo ũũ nĩ acirika, ũre Pastor Daniel, ma gũtirĩ hingo ũka rule nations and kingdom. Hakuna. Hakuna. Andũ magakuorotwo ndagĩka igĩrĩ atĩ ndigacoka gũka kanitha gũthambia rĩngĩ. Maranjĩrire ndĩtugaga mũno tondũ nĩ ũramerire, aca tũtigei gũthambia ũũ, tũthambiei na omo. Tũtĩcane, ndĩrecirie tũthambie kanitha ũyũ nĩguo ũthere mũno makĩria. Ndĩrecirie tũthambie mabati, rĩu marakwĩra nĩ kwĩyandĩkithĩria. Tũu nĩ tũharo. Okorwo nĩ ũrĩ wagakoka kanitha, nĩ ũndũ andũ nĩ maugire, nĩ magũconokire, toyai moko igũrũ. Okorwo nĩ ũrĩ warega gũka kanitha nĩ ũndũ wa tũharo, toya guoko igũrũ. Mrenda kuga inyuothe. Bwana tukuzwe. Rĩu ta thaa ici wakana aikarire thĩ akĩrega kũina nĩ ũndũ wa haro. Bwana tukuzwe. Nĩ ũndũ wa kĩ? Agĩikara thĩ nĩ ũndũ wa haro. Na niĩ kũru, niĩ ndenda kũina thĩ ng'ima andũ makire. Atĩa? Ũguo nĩ waremwo gũkiria andũ atano a Theophilus ĩ thĩ ng'ima, ũreciria ina andũ mahana atĩa? Ũngĩremwo kũhunjĩria andũ aya maigana ũũ, andũ aya igana rĩmwe kana magana merĩ, na nĩ ũrenda kũhunjia, atĩ niĩ ngũhunjia thĩ ng'ima atĩa? Na twakũhe microphone ũraga mũno. Bwana tukuzwe. Okorwo nĩ ũrenda okorwo nĩ ũrenda kũhunjia, nĩ ũhotaga kũrũgama gwaku ũkaheana kiugo. That's the first question. Nyũmba yaku nĩ no ũrũgame na kiugo kĩa ma, unaweza stand na truth. Uge ũguo ũguo nĩ ũru na niĩ ndirĩ hamwe nawe hau wĩika kĩu niĩ tũtirĩ nawe. No ndũngĩhota tondũ agũkwĩra ĩ thaa ici nĩguo wahonoka wariganĩrwo ũrĩa wĩkire rũcinĩ. Nĩ wahonoka ĩ kaĩ wakoma matu-inĩ waharũrũka wariganĩrwo ndagĩka cithiĩte wanjĩra atĩa tondũ wa kĩ? You deal with the battles. Ndakwĩra in overtaking, na hau niho aingĩ huo tuna lose tondũ nĩ wambia gũ catch up na maũndũ marĩa nĩ wambia gũcokererio nĩ hinya waku wa kũhoya, ũrĩa wahoyaga, ũrĩa wainaga, ũrĩa warindigi, ũrĩa wathomaga kiugo, ũrĩa wahunjagia. Evangelism nĩ yambia gũcoka na hĩndĩ ĩrĩa yambia gũkũhũndũrĩra ũkambia gũcemania na tũ battles rĩu ũkona nĩ wa win the battle. But be careful, murika wapi kuko na vita bara ĩha. Tiga kũmũrĩka harĩa haroĩrĩ, mũrĩkaga oya microscope, mũrĩka harĩa bara ĩcacĩire. Bara nĩyo introducing mũndũ into the victory. Daudi, Saulu nĩ amenyire arĩmirwo kũmũrĩka harĩa bara ĩrĩ. Imagine Saulu atũraga arũaga bara, arũaga tũharo. No hĩndĩ ĩrĩa yakinyire ni it's about war, because war it's about kingdoms and nations. Nĩ mwanyita kĩu? War it's about battle, it's about each other. Ii na ii, ĩ ĩ no e ũ ĩ ĩ mĩkwa ĩ ha ũ ĩ gũthera ĩ wingi ĩ. Ona he mũtumia anjĩire atĩ ndĩramũria nĩkĩ wĩ thikũ ici ũtokaga gũthambia kanitha, atĩ niĩ pastor kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire ngĩkora mumia ũrĩa tũkaga nake gũthambia, hĩndĩ ĩrĩa ndamũkorire na kitenge kĩerũ na ndanjĩrire tũtumithie hamwe, ah, ngĩona ũcio ti mũrata. Ah, surely kitenge kimuria thina tu no kitenge hii, kitenge hii niho wena thina hii, sawa. Ngimurehera igiri ngimwira thiĩ ũtumithie ĩnginya nione kana nĩ cihe ũndũ cigũce kite. Bwana tukuzwe. Inyuĩ maũndũ marĩa mũnyonagia, inyuĩ mũnyonagia maũndũ. Koguo war it's about nations and kingdoms. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ona si ndio unaona Kenya wanajeshi walitoka Kenya wakaenda Congo because it's about nations and kingdoms. Kwa nini watu mabũrũri mararuta jeshi ciao magatwara Congo? Because wanatafuta ni nani atarule, ni nani akona power, ni nani si USA wameishi wakiwa superpower. Si tulisoma mpaka tukiwa high school about the superpowers. Hivi walikuwa wanashindana pamoja na kina British na nini, wameishi wakiwa superpowers. Lakini saizi watu wote utapata tunaenda pale, tunaenda dunia yote aria mtũkũinamĩrĩra China ĩ tondũ nĩyo ĩrarule thaa ici business wise, in growth, investing, in building, creativity ni wako mbele. Utajipata sisi wote tuna bound chini ya China niguo tuone ngombo thĩ ng'ima. Na hau niho liberation irathi ati nayo nyamu yahĩa mũgwa ndikuongerera makĩria ma hau. Koguo nĩ wanyita, nĩ wataũkwo. Koguo ume haha ũingĩre haha. Na hĩndĩ ĩrĩa Daudi aingĩrire mbara-inĩ akĩmũrĩka akĩona mbara. Oh, tondũ Goliath ameraga atĩa? Nĩ tũmenyei, ndehai mũndũ mwatũtoria mũtwathe, twamũtoria tũtũre tũmwatha. It's all about ruling. Daudi akiuga, ah, onake no ũrumire Ngai witũ, akampata. Na hiyo ndio ilimuintroduce akakuwa the king. For you to become a king and a queen, it's about war. Bara nicio cigũtuaga who you'll become. Kama wĩra waku wona bara nĩ gwĩcembia, wona tũ battles ũgecembia, ana ndũngĩũkĩra ona ndũngiuma mĩrĩngĩti-inĩ nĩ ũrĩa ngoro yaku ĩ thĩ. Atĩ ire rũcinĩ ndũnanyua cai, rĩu ngoro yaku ĩ thĩ, ona andũ makĩina ũkũinaga ũguo. Ũkũinaga ũguo ũkũrio nĩkĩ no mie ndinanyua cai tondũ ndirĩ na kĩndũ. Ah, tigana na battles, mũrika harĩa mbara ĩrĩ. Ũraga cai nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte wage cai? No woete mbeca ciaku cia cai. Mũrika pariko vita mali utarule, si mali pa kupewa. Unajua tunadhaningi tumewin kwa sababu umepata mtu wa kukupea. Oh, nĩ cai. Ruthu Kimani agakwĩra nĩ ndĩrĩkũrehagĩra kĩ? Iria. Ndĩrĩkũrehagĩra iria o mũthe. You lose the battle. You win the battle, you lose the war. Ndiĩ kana wanyita. Wĩna thĩna wa cai. Hii Ruthu Kimani agagĩgũkora rũgamĩte ũguo, agakũiguĩra tha, agakũria thĩna nĩkĩ. Aca yũ na mĩ ndĩna mathĩna maingĩ nginya ndirahota ĩ kũnyua cai ĩ, tondũ ndĩna ng'ombe ĩ, nĩ ndĩrĩkũrehagĩra iri. Ũgakena mũno na ũgathiĩ gũcokia mahoya, kũhoya Ngai nĩ acokia mahoya. Na Ngai arendaga wage cai nĩguo ũrie Ngai atĩrĩrĩ, nũ woete kĩrĩa gĩ gĩakwa? Sijui kama umeelewa sasa. Ngai akwendaga ũgĩe na ng'ombe yaku, no we nĩ wathiĩ gũcokia mahoya. Atĩ Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ wani connect na destiny connector. Kwanza hau twanagĩrĩra mũno. Ĩyo nĩ yuma divine connection. Wani connect ũguo na Ruthu Kimani andĩhagĩre rita ĩmwe o mũthenya. Na ng'ombe okorwo nĩ yaku ũngĩkama rita cigana, rũcinĩ na hwainĩ, wone rĩa kũnyua na rĩa kwendia. Hello. He kĩndũ tũranyita? He bara tũrarũa meciria-inĩ pore pore. Sasa, sasa that is the thing. Ati wi Ngai pastor ndoka gũcokia ngatho nĩkĩ? Hihi ndĩrarĩ na thirĩ wa nyũmba. Ehe. Rĩu nĩ ndona mũndũ wa kũndĩhĩra nyũmba. Hihi ndoka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko ma Jehova. Ĩ, rĩ, rĩ, rĩ. Ĩ, ndikamwĩra ĩ nĩ thengio mũno. Ĩ. Next month ũrĩona thirĩ. Next month ĩyo ĩngĩ ũrĩona thirĩ. Na Ngai akwenda gwe. Na wacokia tondũ nĩ waheo ngiri ikũmi. I want to solve the problem. I want to know the answer of the problem. Sitaki kufunikia shida. Nataka tu Mugikuyu augire ati unafinya kidonda pamoja na mahira, si ndio? Pamoja na mwiba zote zinatoka. Ndio, wengi tunafunikia na battles ni kufunikia. Lakini war inakujanga kuchambua. So chunga. Na wengi hivyo ndo tunakuanga wakati una overtake. Ulikuwa umesema, umeset your mind ndenda kwambia biashara yakwa, na ni biashara yakwa ndenda kwambia, ni kampuni yakwa ndenda kwambia. Umeset mind hivyo ndo unataka na unakuwa na agreement na Mungu. But in the line hivyo unaenda unakutana na mtu anakuangushia ki offer kikadhi kile tugaga kia idea kia kiguruki agakuguthiria kia idea ki una divert kutoka kwa ile ulikuwa unataka, na ukidivert kwa ile ulikuwa unataka unaenda hivi idea yako huu unaiwacha hapa, kioneki ugitigaga uguo hindi ria wacenjia kioneki ugitigaga hau, wacenjia ugathi kioneki gitigagwo hau, ugathie ukorũra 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 ugacoka haha ugekora wate miaka ikũmi kĩithie kĩgũrũ gĩgatũma ũhare ũkahara ũgacoka ũgacoka ũkakiugaga nĩ ndacoka kuma na kũngĩ igũrũ waku na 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 hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ. Tũcokaga atĩa? Tũcokaga atĩa? Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba. Ũgeciria nĩ rwĩmbo, no nĩ mathĩna aratũma marikĩre. Atĩ tiga kũrora na kĩ? No nĩ Ngai ũgũtigire kana nĩwe ũtigire kĩoneki? Ngai athia imagine, acha nikwambie, Ngai ndakũrũmagĩrĩra, Ngai arũgamagĩrĩra kĩoneki. Mungu Akufuati ona Ngai tiwe agitagira, agitagira kiu ki thiini wake, thiini waku giake. Bwana tukuzwe. He muthenya ngwiciria itonga ciaku citiraigua ii. He muthenya maheire kindu cha thamana sana niwapelekee maathi, ilikuwa ya thamana, makijira ici tutwarire hana na hana. Sawa, ngicioya o ngikira bagire na nie ngiku ndakinya ngeti ni magiciria ai ucio rathi kuhamba matatu na kiria kuwite no nie ndire hau, nie no ndira nginyite hari rugungu ngigua thimu, hatho hatho he rugama hau we, coka coka mucii. Ngicoka ngimuria niki, acai etera Rubeni agutwa tinie maragitira maragitira ki kiria nguite ureciria niki maragitira. Ona thaa ici ingĩkũhe ngiri nĩ akĩrĩ gũgũgitĩra ũguo, ona ũngĩmũtũmaga njindaga harĩa ngĩti-inĩ ũguo nĩkĩ itaramuona nginya hĩndĩ ĩrĩa ndĩmuona agĩco nĩguo ngũgĩa na thayũ, no tiye ndĩragitĩra nĩ ngiri yakwa. Koguo Ngai tiwe agitagĩra, agitagĩra kĩrĩa umeinvest yake ndani yako. So kama mimi ningekuwa wewe ingĩoete maũndũ maingĩ ma Ngai ngamaiga nĩguo atũre angitagĩra. Harĩa ndathiĩ akauga we ucio ena ũthingu wakwa, ucio ena ũtheru wakwa, ucio ena roho wa ai, ucio ena roho waku mũtheru, ndingiuma. Bwana atukuzwe. Rĩu wetũra hau ugaga andũ matikwendete nginya hĩndĩ ĩrĩa ũka invest nĩguo tũgakwenda, nĩguo tũgakũigĩra ũgitĩri. Bwana atukuzwe. Ũreciria aya thaa ici maranjigĩra atĩ ũgitĩri, nginya Ruthu Kimani atinda akĩnjũria mamu uko sawa, uko aje? Bwana atukuzwe. Ta ire ndĩracokaga gwakwa thaa thita ndĩrakora mũthuri ũyũ anyitĩte tarimbo umako kĩngũkũhũragĩra thimũ ndũkuoyaga rĩu na nĩ kũraura na ndĩrarĩ pirika za hapa na pale nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ ma ũmũthĩ, so lazima ningeshughuli. Rĩu nĩguo ndĩramwĩra aca nilikuwa kwa pirika za na tondũ nake nĩoĩ pirika ciria cindĩ atĩrarehirwo nĩ Rubeni hau ĩ, no nginya ingĩretereire bishop tondũ nĩguo ira nĩguo maraumaga Mombatha na tũkagoca Ngai nĩ ũndũ wa kũmacokia thayũ mena Ruben. Rĩu no nginya ingĩramwetereire nĩguo ahe confirmation ya mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana tukuzwe. Koguo nĩguo hĩndĩ ĩrĩa arani confirmire ndirarĩ na ũndũ ũngĩ nĩ gwĩka preparation kadhaa, no menye obvious mwana ekwa nyina akwĩrwo atĩa, rugĩra baba wanyu rugaga cai ihenya, ĩkona ihenya, ĩkona ihenya tondũ nĩ mona mwa na ni hau niho ngenagĩra, ndutaga ngũbia iyo ihenya biũ ya ũtungata, ũrongora ngĩkĩra nyeni hau hua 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 na ngaruga ihe arĩa ahũna ndĩramenya he kĩndũ wakwa ona gũtinie ngũgũrĩte no nĩ ndaru watigaga hau. Bwana tukuzwe. Koguo nĩ waigua ndũgawine hĩndĩ ya mathĩna no nĩ rwĩmbo rwega i mũtikonae mũndũ akĩina mũkauga. Bwana tukuzwe. Tũtenyere thĩinĩ wa Korintho wa mbere na ndagĩka ciakwa nĩ ciathira. Wa Korintho wa mbere 15 about overtaking. Wa Korintho wa mbere ndiĩ kana Cheredi wakwa nĩ ahingũrĩte yake andeithie gũthoma. Wa Korintho wa mbere 15 hĩndĩ ya mathĩna tiga baba atĩ hĩndĩ ya mathĩna Aya, thomera Cheredi wa Korintho wa mbere 15 kwambia 58. Namba cia gũthoma nĩ 1309. 1309. Wakorintho wa mbere 15, verse 58. Yes. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo-rĩ, ariũ a baba arĩa nyenda mũno-rĩ, ikaragai mwĩrũmĩtie, mũtegũgĩthengeka, na mũtũũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani na mũgakirĩrĩria, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ, mũkĩũrutaga mũnyitaine na Mwathani. Bwana asifiwe. Cokera rĩngĩ chair ready. Njokere rĩngĩ 1 Corinthians 15 verse 58 ĩkauga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo ariũ a baba arĩa nyenda mũno-rĩ, ikaragai mwĩrũmĩtie, mũtegũgĩthengeka, na mũtũũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani na mũgakirĩrĩria, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ, mũkĩũrutaga mũnyitaine na Mwathani. Nĩ waigua atĩ wĩra ngwendaga gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ wĩra ũcio ũrutaga ti wa tũ, ti wa kĩ, ona Bibilia nĩ ya gũkonfamĩra ti wa tũhũ. Na wamenya wĩra ũyũ ti wa tũhũ ĩ, wĩra gũka gũthambia kanitha ti tũhũ ĩ, kũrehe thabuni ti tũhũ ĩ, gũka kũhũra curtain ti tũhũ, gũka kũhura ndirisha ti tũhũ ĩ, gũka gwĩka kawĩra ti, ona kũhunjia, ona kũina na gwĩka kĩ, ona gũthaithanĩra kĩgongona, ona kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa kĩgongona kana mũtungatĩri ti wa tũhũ. Ũregaga gwĩka nĩkĩ? The reason why hata tuki overtake tunaenda in a wrong direction because of nini? We are not holding on what we know it's true. Failure number one. Not holding on truth. Failure number moja. Ili inafanya hata tuki overtake tunaenda in a wrong direction. We are not traveling the same direction with our vision. Ni nini? Not holding in truth. Tondũ tũregwo atĩrĩrĩ, hakiri ũguo ariũ a baba arĩa nyenda mũno, ikaragai mwĩrũmĩtie, mũtegũthengeka, na mũtũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani na mũgakirĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ, mũkĩũrutaga mũnyitaine na Mwathani. Ati tiwa? But kwa nini huwa tufanyi? Ama ukifanya unadhani unafanyia Pastor Monica. Waithira witu ugiuka kuthambia kanitha urona ta urathambiria Pastor Monica. Nuni Pastor Monica urathambiria? Maandiko makwira atia? Ati ukiurutaga munyitaine na Mwathani, kundu kana thambie kanitha munyitanite na Pastor Monica. Bwana tukuzwe. Ndukanoke kanitha ati ndenda kwihinga ngirie nginyua ngiuga ngiona ka Pastor Monica ni aroka angore kanitha-inĩ ngiugĩrĩria. Wanyona arĩ ũndũ ũguo wa! Ona nĩ ũranyonetie ũrĩa ũkũhumba Pastor Monica. Ona ndĩronetie ngari yake. Tondũ nĩ wanyona ũkambia kugĩre. Ũcio nĩ wĩra ũraruta no nĩ wa tũhũ. Stand with truth. Stand with what you know is the truth. And where is the truth? In the Bible. Kwa the reason why hata tuki overtake tunaenda in a wrong direction, not traveling the same direction na Ngai, ni kwaga kurumia kiria kirira kiria kiama. You know the truth, but you cannot stand with the truth. Bwana tukuzwe. Ugakora niũĩ ũhoro wa ma, no ndũngĩrũgama na ũhoro wa ma. Atĩ no wĩkire ũũ, ndũngiuga. Niũĩ ũhoro wa ma, no ndũngĩwaria. Koguo ũhoro wa ma ũkaũkirĩra, unaifungia. Una move in a wrong direction tondũ Ngai nĩ ma. God is the truth. I'm the way, the right and the truth. I am the truth. Okorwo ndũkũrũgama na ũhoro wa ma, nĩkĩ kĩngĩ ũkũrũgama? Ũreciria nĩ haha hangĩ mũkũnyitanĩra na Ngai? Mũngĩaga kũnyitanĩra ũhoro-inĩ wa ma, ũreciria nĩ haha hangĩ mũkũnyitanĩra nake? Kũhĩndĩ ĩrĩa ũramenya ũhoro wa ma, kũiya nĩ ũru, no nĩ ũraiya. Are you moving the same direction with God? No, no ũrenda Ngai akũrathime. How hypocrisy are we? Twĩna roho wa ungumania atĩa? We nĩ ũĩ ũrĩa wĩkĩte wiki ng'ima, but on Sunday nĩ ũrenda Ngai akũrathime aje. Nĩ ũĩ wĩra ũcio mbeca kũrĩa ciumĩte, si pesa halali. Unajua ukweli but hutaki kusimama na ukweli, lakini unataka Mungu akuje inue hiyo biashara aje naye ni mkweli. Hau hatirĩ ameni. Hello. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ ndĩrathire no kwa nyina Adeli. Bwana atukuzwe. Unajua ukweli lakini huwezi simama na nini? Aje sasa. Una move in a wrong direction. Gũtirĩ handũ rĩu una move hivi. Rĩu we nĩwe tũgwetereire ũcoke ũkĩinaga hĩndĩ ya mathĩna. Uko hapa. This is the truth. Instead you are moving the right direction with the truth. Wewe una move the opposite way with the truth. Lakini unataka ule amesimamia ukweli abariki. Ngai angĩrathima atĩa maheni? Angĩhaka atĩa maheni maguta? Angĩambararia atĩa maheni? Nĩ kuga kiugo gĩake ti kĩama. Na reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa Ngai arauga atĩ nyambararĩtie kiugo gĩakwa gũkĩra rĩtwa, that is the truth. He cannot go against his word. Na ndio wakati umefanya the right thing, lazima hiyo neno itimize. Hello. Kuu tutige ungumania. Ũhoro wa ma, Bwana asifiwe. Unaona ũguo tũratinda tũgĩkaya, government ya Kenya nĩ ĩhũre corruption. Ithuĩ nĩ ithuĩ a mbere. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte. Because we nĩ ũĩ kĩrĩa wĩkaga, no nĩ ũrenda Ngai ahenanie atĩa? Atĩ we Ngai ũgũkĩ understand. We ũraregire kũ understand Ngai nĩkĩ? Bwana atukuzwe. Ũraregire kũ understand Ngai nĩkĩ? You are moving in a wrong direction. Na gũtirĩ hingo Ngai akambararia maheni. Na ndio unakuja ati the more I'm keeping praying, the more nina struggle. Kwa sababu ya nini? Haizibariki uongo. Haizibariki umaraya. Haizibariki pesa ya machozi. Haizibariki pesa ile imemwagiwa damu. Hawezi. Mwathani agocwo. Rĩu mũraigua ta mũngĩhũra na mahiga. But hiyo ni ukweli. Bwana tukuzwe. Ndamwĩre tu niĩ ndĩrĩaragia ma. Ona ni ndathecwo. Thecerwo ha? Bata ũcio nĩguo ũhoro wa Bwana tukuzwe. We nĩ ũrũgama na ũhoro wa ma. Atĩ tondũ mũrute mũnyitanĩte na mwathani. We mũranyitanĩte na mũrata nĩguo mũrokaga. Nĩkĩo mũrokaga gũthambia. Nĩkĩo mũrokaga kũhura itĩ. Tondũ mũrata waku nĩ aroka. No kuma mũrata waku auga ndagũka rĩu we ndũkaga. Mũrokaga kanitha tondũ wa mũrata. Mũrata atiga gũka kanitha rĩu we ndũkaga. Ũrokaga tene nĩ ũndũ wa mũrata. Mũrata atiga gũka kanitha rĩu ndũkaga. Mũranyitanĩte nau. Abukĩra Ngai ririkana ũrĩa ndanoka kanitha tene. Mũtianyitanĩte nake, mwanyitanĩte na mũrata. Wokaga tene nĩ ũndũ wa mũrata. That is the truth. Mwathani agocwo. Aya. Bwana tukuzwe. The truth is not just something you know, it's something you stand with. The truth to kumenya, kumenya uma ti kumenya, kumenya uma ni kurugama na uma. Hĩndĩ ĩrĩa ũkambia kũrũgama na ũma, nĩ ũkamenya rĩu nĩ ũĩ ũma. Kũrũgama na ũma ti kũmenya ũma. The truth is not just knowing the truth, but standing with the truth. Kumenya uma ti hindi iria waria uma. Kumenya uma ni hindi ureka uma ucio. Hindi ĩrĩa ũrarũgamĩrĩra ũma ũcio, hindi ĩyo nĩguo wambia gwĩka ũma. Hata kama unajua ukweli na ufanye hizi shagara zingine, sawa, wewe ni hauna tofauti na yule hajui. Hauna tofauti kwa sababu unajua lakini haufanyi. Na ndio unasikia Biblia hapo itatu caution atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ tũtioragio, no hĩndĩ ĩrĩa twamenyire no nginya tũrio. Kũmenya ũma ndio overtake na uingie na ku overtake. It's about winning the war and losing the battle. Umurike haria, better you lose, better uhingirwo nyumba no ndukaigwo nĩ kĩspunye. Kaba ciana ciage gũthoma no ndukarĩrie mũtumia wene nĩguo ũthomithĩrio ciana. Better you lose the battle. That is what we call battle. Kaba wage gũkĩhumba gakuo kega vita no ndukaigwo nĩ sugar mami. Kaba wage kũrĩa irio njega no ndukarĩe irio cia kũiya. I better lose the battle but I win the war. Tondũ mũthenya ũmwe nĩ njũĩ ndigũtũra ũguo hana. Ndũgũtũra wĩkĩraga matangari, ndũgũtũraga ndũgũtũra wĩkaga maũndũ ũhingagĩrwo nyũmba. Aca, ndũgũtũra ũhingagĩrwo nyũmba. He mũthenya gũgakĩa wĩkore we wĩna ciaku. Ndũgũtũra ũingatagĩrwo ciana cukuru, he hingo ũgekora wĩna cukuru yaku. That is what we call in the war. Ruthing. Ndukanĩtĩkĩre thĩna ũcio ũgagũtwara mbĩrĩra. Uka make sure you have ruled that problem that was disturbing you. That is how to win. Atia, dani, nilikuwa ninasumbuliwa na kitu ya kukula. Saa hizi ni mimi napeana. That is how to win there. Ati hingo itarĩ wĩra, no thaa ici nĩ niĩ heanaga mawĩra ndĩ mwandĩkani. That is how to win the war. Bwana atukuzwe. Rĩu nĩ mwambia kũnyita. Ũguo nĩguo the war. Ati hingo hĩndĩ ĩrĩa woka igũrũ rĩa mathĩna macio na wambia we nĩwe ũramarura. No ndũgĩtĩkĩre ruo thĩna ũcio ũgũtware kũgĩa na depression na matũ na kĩ. Hapana, ndũgũtũra ũguo, ni kwa muda. Ni kwa ubadilishwe jina. Ni kwa muda. Hali yako ibadilishwe, ni kwa muda. Reke tũrĩkĩrĩrie. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nĩguo tũthome maandĩko. Sometime it's easy to lose your war on what is true and settle for what it's convenient. Bwana tukuzwe. Ukoraga andũ aingĩ wame lose majob kwa sababu ya ukweli. Amesema ameamua ku stand with the truth. Ume lose friends kwa sababu ya nini? Umeamua kusimama na ukweli. That is how you know the truth and you are standing for the truth. Wakati umeanza ku lose the battles and you are winning the war. Lakini kama you are gaining the battle and you are losing the war, kuko na hatari. You are not standing for the truth. Unajuanga nimesimama kwa ukweli. When you are losing, hindiria urate haro. Ati mundu no arugame hau agwitikirie giothe agugwita, umurore utigane nake uthie. Na rucio rucini umwire uhoro nyina ng'ani uria okuo ĩ sawa. Makatigwo makiurania uyu ni nini na ndio nilimtusi jana. Ulikubali ku lose the battle tuharo tunini because unamulika the war. Ndiradini na nyina ng'ania. Amdini nijiraga aya. Sometimes I don't deal with the person. I deal with the spirit that is inside the person. Kuna masaa naweza kuwa violent na wewe spiritually. Violent na wewe kwa sababu na deal na spirit ile iko ndani yako. Si mimi hata sina shida na wewe. Hata sina na mambo na wewe, lakini roho ile iko ndani yako ndio nataka kudeal nayo. Kwa sababu ya nini? Dabi ya kurumana nawe physically na kuna maroho ambazo zinakusumbua. Ni nini nyingine tunaambiana? Ninataka kumulika the war harĩa ĩrambĩrĩria mwene. Bwana tukuzwe. Koguo mathaa maingĩ it's easy unapatanga mtu akilose vitu ambazo zimemzungukia because of the truth, kwa sababu wengi wapendi ukweli. Bwana tukuzwe. Aya, if you want to win the battles of life, you must stand to what you know it's true. If you want to win the battles of life, you must preach or stand to what you know is true. If you want to win the battles of life, you must stand to what you know is true. Okorwo nĩũrenda gũtoria mbara, because overtaking it's about fight, war, battles. Na nĩguo maandĩko matwĩraga atĩ nũ ũcio ũngĩingĩra nyũmba ya mũndũ karau athiĩ oye indo mũndũ karau amũrorete ũũ. Ithanjeri mũndũ no aingĩre gwaku oye TV na ũikarĩte ũguo, ũkamwĩra ah, no TV wagĩra atĩ na ũikarĩte ũguo, akĩrĩ kuoya ithanwa. Bwana tukuzwe. Akĩrĩ kuoya kĩ? Unomenya hĩndĩ ya crashes 2007 nomenya tunapiganga ni kama story, lakini it was a war. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ ataheagwo wĩgitĩre. Ndirikana mũthenya ũmwe tondũ nĩtwacokete na reverend, nĩtweyũmĩtie tondũ baba witũ nĩaregeire mũciĩ biũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa gwitũ kwamundirio, baba nĩageretie gũcoka athiĩ kũhoria. E ihinda-inĩ rĩa kũhoria ndamenyire nĩ mamũthiũrũrũka, na nĩho aikĩirio ihiga rĩkĩmũgũtha gĩthũri. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa anake maiguire nĩ akaya magĩũka, aya makiuga nĩ kũingĩra, anake magĩũka ũrĩa maikũrũkire ihenya, aya makĩũra makĩoya baba. Rĩu riboti ĩrĩa yatũkinyĩire twĩ hema-inĩ, baba wanyu nĩ oragwo. Hii niĩ na reverend tũkĩnyitana gũikũrũka ihenya, hu ta mami nĩ ambu, tũgĩikũrũka ihenya tũgĩgĩkora baba agĩtwĩra acai ti gũkua ndakua, nĩ kũgũthwo ndagũ. Rĩu tũkĩmuoya tũkĩmwambatia nginya gwa cũcũ tũkĩmũrora, no ndagũthĩtwo mũno tondũ ona aikarire ithaa agĩikũrũka. Rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩu ndirikanaga gwacaca tondũ nĩ twakoreirwo mũthenya ũmwe tũcokete atĩ tũrĩu tũrageria kana he kĩndũ tũgũthara, tondũ mbembe citũ ciahĩrĩire kũu cio ciothe, tondũ twamenyerete nginya iria twendagia thĩinĩ wa cereal, rĩu twamenyerete gũciendagia Januari. Tulikuwa tumezoea kuuza Januari nĩguo cirehere cukuru mwaka mũgima, icio ingĩ cicoke mũgũnda-inĩ. Koguo o jana rĩu na kwarwo Dithemba, rĩu mbembe cihũrĩte ciarĩirwo ciahanaga ngarango. Ona ũndũ watũrakaririe mũno ta maka magĩcina magacina nginya ikũmbĩ rĩa kĩrĩa rĩa marenge. Ũndũ ũcio nĩ wandakaririe mũno tondũ mwaka ũcio twagethete marenge maingĩ mũno. Arabu niĩ nĩ ndendagia marenge, ndathiũrũrũkaga kũrĩa gũciarĩtwo kamera ndĩna, yani niĩ nĩ ndomenya maũndũ mothe ma gĩcagi, ndamenyaga nũ wĩ hakuhĩ gũciara na nũ maũndũ macio mothe nĩ ndaingĩra. Mami nĩ tũtware marenge kũna, nĩ ngũrehere marenge. As in, mimi ni mtalkative, napenda kusocialize na watu. No ũguo nyendete kusocialize ndũ ndĩ mo strict mũno. Atumia gwitũ no makwĩre I'm very strict. He kũndũ tũtangĩkanyinyĩria nao, tumekosana nao sana. Nikona iko mari ungefika. I was very strict. Kwanza ngore ũkĩhe mami witũ ndeto cia gwakwa kana ciakwa tũgũcemania. Niĩ ndigũndina mami witũ, ngũka nginya gwaku. Ngũrie tũrorania kĩ? Bwana tukuzwe. No inyuĩ mũtigeke ũguo. Bwana tukuzwe. Rĩu mũthenya ũmwe nĩtwakoreirwo na mũtumia ũngĩ, but she's late, arĩ mũtumia wa pastor, tũmwĩtaga mamu, twamwĩtaga mamu. Rĩu nĩ twakoreirwo, No menya o matiũkaga na ihenya, ndirenda kũmagwĩta rĩtwa, matiũkaga na nini ati mbio hivi. Huwa wanakuja na nyimbo za traditionals za vita, mukaa makina, alafu ũrĩa matongoretie manyitĩte ngo na mĩguĩ. So wale wako raini ya pili ndio wanarusha, wale wako raini ya mbele wameshika ngo, rĩu mokaga makinaga nyĩmbo ũguo, maroka kahora tukimaigua ndio wanakuja, wako wapi pale nini Sawa, tutoke mbio nĩkwĩra reverend mayu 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 mayu. Twakinya hau kawanja-inĩ mũtumishi akĩfaint na nĩ mũtungu hana wa kamehande ngirugu tũkũmwĩka atĩ na tũrĩe na tũkĩambia gũkaya baba witũ agĩũka. Rĩu niĩ ndatenyeire ngĩoya wheelbarrow, tũkĩmũigĩrĩra wheelbarrow-inĩ, arabu yani tu ni kwenda tekete kĩrĩa kĩamũtũmire aume gũbĩndi kũu nĩ mariko. Waratukuzwe. Twaheagwo kila kĩndũ kĩa mbara ile utajiami nayo. One night ndikariganĩrwo, mami witũ agĩtwĩra harĩa twakinya tũtiũĩ nũ ũkumĩra na nũ ũgũtigara, tondũ nĩ twathiũrũrũkĩrio na mĩena yothe, ti mwena wa taũni, ti mwena ũrĩkũ, tuko katikati. Na nĩ mũraigua maroka makiugaga tũkũinũka twĩpika, rĩu nĩ tũgayane, we Rachel ũthiĩ mwena ũyũ, ũnyite Monica na Ruben mũthiĩ mwena ũcio, Joe John, mami nĩendete John mũno Cafes, na Joe Jimmy na Nyambura tũthiĩ mwena ũyũ, na we harĩa mũgũkinya mũgayane. Ilikuwa uchungu sana na majonzi ukinengererio in case ukutane ĩrũrũ banga tetea maisha ya bata nĩ ũĩ mũciĩ na nĩ ũĩ andũ anyu. Maũndũ maya makira nĩ mũgoka gwetha mũciĩ, ilibidi tu separate kwa sababu hatujui mali tutaenda kama tutamalizwa sisi wote pamoja. Sasa ilibidi kuseparate na ni usiku tukatembea. Yani ilikuwa ni uchungu kushika uranyona na banga na niko ndari muno thiete kutetea maisha ya rĩu harĩa ndathire nĩ nani ndathire ũtukũ ndĩika ngĩcema, kumbe he andũ mehithĩte mũtitũ-inĩ ũcio. Ngiumĩrĩra makiuga oi yaya, na niĩ ngiuga yaya. Na sasa sikio sikuwa ninajua Kikuyu. Sasa unajaribu kumuongesha na Kiswahili, unajaribu kumwambia hapana, mimi si adui yake, mimi ni rafiki, hapana mimi ni Monica. Sasa kitu ilinibadili ilinisaidia ni Monica wa Mama Nderi. Sasa jua najua Mama Nderi akasema nini, tukajificha hapo. Na ilikuwa tukutokea, ilikuwa ni Mungu. Kuona asubuhi imefika, ilikuwa ni usiku wa drama. Tondũ mũndũ ndaikaraga handũ hamwe. Ndirikana nĩtwathire handũ tũgĩcemania na Jimmy, tũgĩcemania na andũ, tondũ Jimmy nĩamenya, tũgĩcemania na andũ, tũkiuga woi yaya, tũkĩingĩra mũtaro. Ta njĩra gũikara mũtaro na nĩ warĩ na maĩ ũtukũ mũgima wĩna nguo hehu. Tũikarire nacio ũtukũ mũgima. Crash si kitu mzuri. It's not a good thing. It's not a good thing. Na rũcinĩ atĩ mwĩcirĩtie mũrokĩra mũikũrũke kwanyu, atĩ mũtharĩiria mũgakora gũtirĩ kĩndũ, nĩ hĩu ciothe, hakuna. Ona ĩrĩa ũreciria ĩho ũranyitwo gwĩka mbururuka bua, ndũngĩmĩkĩra tondũ wamĩkĩra na gũkũ thutha ndũrĩ. No thire o. Sasa ni ukae kwa jua ukauke na hiyo. Bwana tukuzwe. Iko kwa kitu mzuri. Na mkienda nyumbani mnapata hakuna kitu imebaki hata moja, mpaka nyumba imeangushwa chini. Hakuna. Those we call battles. Risho sigi tugeugire ne korora ni kufocus, ni kitu imekuja imetuleta chini. Ni kitu imekuja imefanya mioyo yetu irudi chini. Ni kitu imewavamia, imefanya nafsi zenyu zirudi chini. Kama tungekaa hapo, tungekuwa hapa pale tulipo siku ya leo. Ni mtu mngira igwa kiugo kia Ngai kumaka tunwine twito. But we didn't focus with the battle. We focus with the war. Ndũgũtũra hau. Kũikara na nguo ĩmwe wiki nĩguo gwakĩte ũmũthĩ ngorwo na nguo igĩrĩ kana ithatũ. We ũremena nĩ ũndũ wa kwaga nguo nĩkĩ? Bwana tukuzwe. Tondũ Twaikaraga hema-inĩ na kulikuwa na shida kubwa sana. Afu Jimmy nĩ njũĩ nĩ mamũĩ, mũthuri ũngĩ twamwĩtaga wa werũ wa Lawi. Rĩu nake akiona amefika. Wengine wanadhia ni kuruzi, kupoteza. Yeye anafurahia aire TV ya mũndũ. Rĩu ye gwake onaga e paradise hema-inĩ yake, tondũ kwĩna TV na kwĩna meko na kwĩna gĩtĩ na kwĩna, tondũ akorire cikĩte citu au agĩkua na mũgoteni wa au mũtumia ũngĩ akĩambia, no nĩ njĩra Ngai anjohore, nĩkĩo confessing mũno mũno ndĩ kĩgongona-inĩ, Ngai akanjohe. Inyuĩ mũtimenyaga nĩkĩ. Mũtumia ũngĩ wa kamande aririka rĩaku akambia kũruga chapo, akambia gũtwenderia chapo ĩmwe ciringi 20. Shuari Ngai anjohere twĩna Jimmy ũrĩa na Ruben na Kuria, tondũ twahũrire ndiria na ihenya, tũkiona twahoria tawa ũrĩa iria ci ndici-inĩ. Noguo nĩguo tweki twathire tarĩ gũthaka, nĩ gũthaka, nĩ gũthaka, atĩ kwĩna kĩmũkanio ati wanakuja, tondũ twamakagia andũ ũguo, wanakuja mũgokĩra tũkaiya mĩrĩngĩti, ũkehumbĩka kaba rũcinĩ agwĩtage mũi ũcokie tena hwainĩ wanakuja. Andũ waiguaga wanakuja, tũtiakomaga tũtarĩ na nguo na iratũ. Wanakuja mũndũ okĩre sasa, wanakuja ũkaiya mũrĩngĩti ũgathiĩ ũgakoma, rũcinĩ ũgoke na mwatiga hema yanyu ĩtarĩ na mũndũ ndũmũkora, ĩmunyirwo tene na yakuo. Rĩu tũgĩtua he tawa pu, tondũ nĩ ũrĩa wa ngirathi na wagũithio he ũndũ ũngĩ no ũhora iria ciarĩ ndici-inĩ, no nĩ twamũcokeirie ndici, kĩrĩa tũtiacokirie no chapo. Mami agĩtũria ici mwaruta kũ, werĩa tiga kũria kũrĩa ciarĩ, kĩmũrie werĩa chapo nĩtũgũthiĩ gwetha gĩtawa. Bwana tukuzwe. Koguo metagwo mawĩko ma Ngai. Do some battles of in your life ũkũmĩtoria hĩndĩ ĩrĩa you will stand with the truth. Nona hĩndĩ ĩrĩa ũkũrũgamĩrĩra ũhoro wa ma, nĩguo mathĩna macio marakũgia nĩmo nĩguo makuma, tondũ marakũ me hau ta ngũkũma, tondũ he kĩndũ maronga kuma harĩ we. Mathĩna magũikarĩire hau ta ngũkũma, we wĩ ng'ombe na rĩu nĩ ciraruta, kuna kitu zinatoa, kwa sababu ti gũkũruma ndakũruma, ndĩrenda ndaheana for example nyite na menya kwĩ arĩa macenjagia makuga nĩ ndĩmarumire. Yani ni ng'ombe, si unajua ng'ombe na kupe ziachanange. Sasa wewe ni kama hiyo ng'ombe, mathĩna mararega kuma tondũ he kĩndũ ciraruta thĩinĩ waku. Na nĩkĩ nyamũ icio ciraruta? Maheni macio. The moment you will stand with the truth, ngũkũma icio cikuona kĩndũ gĩa kuonga, no kuma cikuma. Hivyo ndio huwa tuna lose the battle. Cigũithagia ta ngũkũma. Ũmũthĩ ũyũ harĩa hũthĩre for example kĩrĩa ingĩrehe spark chuma-inĩ ĩno itashika, si ndio? Wakati hiyo spark inafanya ishikane na chuma itaisha, nikiiweka hapo itashika? Haiwezi shika, itaangu. The same thing. Hata wakati umeanika nguo kama haina pegs, umeianika na kwa kamba na iko na maji, haitaanguka saa hiyo, lakini wakati itakauka itaanguka. So wakati wewe utakauka, zikose kitu ya kukunywa kwa sababu umesimama kwa ukweli, zitajiangusha. Some battles you not fight them, they'll just left, zitaondoka. Kwa sababu ya nini? Umesimamia. Ona ndũkũnindi gũka gwĩka ũndũ, stand with the truth and you will see. Seek the truth and you will see. Bwana tukuzwe. Haya, tumalizie ya mwisho. Inakwambia be aware, the truth won't always look true, won't always feel true, won't always seem true, but the truth will always be true. Nirudie tena. Be aware, menya gĩkĩ, the truth won't always look true. Gũtirĩ hingo ũma ũkaũrora wone ũhana ũma. Inakuwa unakuanga ukidoubt, hii ni ukweli kweli? Hii ni ukweli kweli? Hii ni mambo ya ukweli kweli? Won't always feel true, won't always seems true, but the truth will always be true. Ũma no age kuonekana tarĩ ũma, no areke kũiguĩka tarĩ ũma, no ũma ũgũtũra ũrĩ ũma. Bwana tukuzwe. Thaa ici ndĩrona arũme nĩ marageria gwĩcenjia, ũgakora mũndũ ta ũyũ kokoti wakwa ndaruta karĩtwa gaku aniyecenjia rĩu nĩarenja, nĩarehaka makeups. Unaona wanaume vile siku hizi wamebadilika, na ni maandiko atĩ mũndũrũme ndabatiĩ kwĩhumba na mĩhumbĩre ya mũtumia kana gwĩthakaria. It's maandiko, hata kama ni comedy hafai, ni maandiko, hafai. Mwanaume anafaa kukaa kama mwanaume. Ati amejibadilisha. The truth ni ona angĩhaka nĩ ehakani atĩa, ona angĩkĩra nguo cia mũtumia, ũma nĩ atĩ nĩ mũndũrũme. That is the truth. Haizi badilisha the jeans za ziko ndani yake, ndangĩcenjia mahĩndĩ make, nĩ maronekana nĩ mahĩndĩ ma mũndũrũme. Ona angĩthiĩ plastic surgery na ekwo kila kĩndũ, ũma nĩ atĩ original yake, origin yake ni mwanaume. Uvyo ndio ukweli inafanananga. Ati hata ukikuja uifanye acha uimodify, the truth will remain to be the truth. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo for you to win the war and lose battle, you must stand for the truth and you must know the truth will make it be true. Na si eti utakaa hivi uone kama ni ukweli. Iwa mtu anakujipatanga mahali pa confusion, hata hujui kama ni ukweli ama si ukweli. Ni kama Musa anaambiwa na Mungu, wamefika Jordani, anaambiwa wenda, ni Red Sea, ni Red Sea. Musa ndiye alikuwa kwa Red Sea. Wenda, enda. Ni ukweli anaambiwa na Mungu, na anajua Mungu, anajua matendo ile Mungu ametenda. Anamwambia aende, lakini si unaona kuko na ana sita. Mpaka wakiwa kihinga-inĩ nĩ arera Ngai atĩrĩrĩ, Israeli manjũrie no wandũma ngũmorie, ngũmera no. Ni ukweli ni Mungu ameongea, lakini ukweli fonene nyingi kama ni ukweli, lakini ukweli itabaki kuwa ni ukweli, ati ni Mungu ameongea. Hata ukijaribu kuipiga uifanyaje, ukweli ni ati ni Mungu. Bwana tukuzwe. Kwa mfano, saizi ni tukiulizana, ng'ombe ikoragwo na magũrũ maigana? Ng'ombe ikoragwo na magũrũ maigana? Mana, si ndio? Tũngiuga atĩrĩrĩ, aca ĩ, tũtue mũting'oe wa ng'ombe tũtue nĩ magũrũ. Tuge rĩu wĩna magũrũ maigana? Mũting'oe nĩ wagarũrũka nĩ watuĩka magũrũ. Even if you'll change something and call it something else, the truth will remain that it's not it. So go for the truth. If you want to overtake, go for the. Si mlikuwa mnaimba, we are overtaking, we are nini. Sasa ni hiyo, overtaking is true. Overtaking si maneno. At now we are pursuing, we are overtaking. Go for the truth. That is only to overtake. Kamreci tũkũrehe kĩrori harĩa tũthiĩ ũguo. That is the thing. If you want to overtake, go for the. Ati kutua, ati njuge microphone ĩno rĩu kuma ũmũthĩ microphone ĩno ti microphone, nĩ ngima. Ukweli na remain ni microphone, si ugathi. Bwana atukuzwe. So jua pali ukweli iko. Go for the truth. Wacha watu wache kukwambia. Ninaweza kuja, pastor anaweza kuja kukuhubiria, ama unaweza sikiza mahubiri, ikubadilishe, ikwambia hapana, si hivyo maandiko ilikuwa inamaanisha, maandiko ilikuwa inamaanisha hivi. Ukweli ni hivyo vile pameandikwa ni hivyo. Bwana atukuzwe. Hivyo vile pameandikwa. Haya. Ni swali nitakuuliza mbili za mwisho. Are you holding on to what you know is true? Are you holding on to what you know is true? Are you holding on to what you know is true? That is the question I'm asking you. Number 2, Are you grounded in the truth of God's word, able to stand steadfast against the deception of the devil? Are you grounded in the truth of God's word, able to stand steadfast against the deceptions of the devil? Are you? Toka Sunday tukathoma maandiko. Wednesday, ti Sunday, Wednesday tukathoma maandiko ya number 1. Tumesema the reason why we are not winning the battles of overtaking. We are losing the battles and we are winning the war. The reason, it's not holding on what you know it's true. Na nĩ ma warora na nĩ ndarĩkia. Bwana tukuzwe. Na nĩ ma warora harĩria mũhothi waku, sacrifice yaku, sadaka yaku. Ngĩka the few remaining remarks. Na nĩ ma ũngĩrora the truth of the word of God. Ũhoro wa ma nĩ atĩ hata ukijiangalia umekuwa ukisimama na ukweli kweli. Jiepime tu. Ni ukoretwo ũgĩka maũndũ ma ũma. Ni ukoretwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ama masaingine Mungu ata understand. Ũkerwo ũkĩra ũhoe ndio kameshika. Bwana tukuzwe. Kuna siku juzi tu ninatoka Eldoret. Gĩtũmi kĩa njage gũkorwo kuo mũthenya wa Sunday. Ndarĩ kwĩ maitũ wa mbũi na baba witũ mũthekũria. Ndarĩ kũmahoya kĩamũro. Koguo ndiarĩ njenga, ndiarĩ ndiorĩte. Ndarĩ kwĩ maitũ wa mbũi kũmahoya kĩamũro na nĩmaheire, nĩmanjĩtĩkirie, makĩnjĩra nĩtwakũneana kĩgongona-inĩ ũtungate. Ngĩcoka ho ngĩthiĩ kwĩ mama witũ, my uncle, ngĩmũhoya kĩamũro na akĩhe na akĩndathima. Ngĩthiĩ kwĩ tata witũ ũrĩa nduĩtwo, my aunt, ũrĩa nduĩtwo niĩ, ngĩmũhoya, ona arĩrire mũno na agĩkena. Akĩnjĩra ndĩrakena kuona rĩtwa rĩakwa rĩ kĩgongona-inĩ. Akĩndathi, rĩu ndarĩkia ũndũ ũcio ũngĩ, tũgĩikara mũcemanio witũ mũciĩ, nĩkĩo itahotire gũkorwo ngĩhũndũka mũthenya wa Saturday, tũkĩrĩkĩrĩria. Koguo Sunday ngĩtinda, gũtiarĩ ũndũ ũngĩ Sunday, yarĩ kũrĩa, kũrĩa tu. Tondũ baba witũ nĩathĩnjĩire, he ũndũ ũngĩ. Akĩrĩ kũrĩa, abu akĩnjinĩra, ha, ndĩkwa tu ni ha, na ngima na kachumbari. Bwana tukuze. Ona aya mahũrĩra manjĩra gũtirĩ token, ndetuire ndirona na ndiraigua. Mathome gũta. Ogo kanitha ũcio mũgima gũtirĩ. Ndikũgũra. Bwana tukuze. No nĩ magũrire na thitima cigĩcoka cikĩgĩa. Rĩu nĩ ndathire wega na ngĩcoka na thayũ wa Ngai. Bwana tukuzwe. Na ngagoca Ngai. Ona Reverend nĩ arigagwo kanjĩra aca. Ithuĩ tũtirĩ kuo tondũ nĩ marĩ thĩinĩ wa prayers cia Juni. Yarĩ that Sunday. Tondũ Juni nĩ areka form 4. Ilikuwa hiyo ni Sunday, lazima angekuwa huko wa Mombe. Sasa alikuwa ananiambia mimi siwezi kuwa bishop wa yuko, wewe yuko. Tunaenda aje? Nikamwambia umuthi uyu wa Devi arĩ ho. Ngĩmũria umuthi uyu ingĩkuona ndirakua. Ũrenda kuga kanitha ũcio nĩ kũhingwo? Ona George Kĩaria ngĩgĩra kora yakwa. Auge ndĩrenda gũtunga. Koguo reke matungate. Okorwo magathi marorane nĩ sawa. Okorwo nĩ makahunjia nĩ sawa. Ona ndiendire kũhũra thimũ. Ona ndiendire kũrĩ ĩcere ndahũrire. Ona ndiendire ona ũmũthĩ ndirĩ ndoria atĩ gwathire atĩa. Mwene wĩra akĩrĩ ho. Niĩ takĩrĩ mwene wĩra. Niĩ tu ona niĩ nĩ kwĩnjĩhokera ngoragwo njĩhoke. Kwa nĩ ndathire, nilienda salama na nikurudi salama. Rĩu ndirakũmũhea testimony. Ngĩcoka tondũ ndacokire ũtukũ, tondũ nĩ mũkĩũĩ ndeto nĩ cicuagĩra magego rĩmwe. Rĩu gũtigana na my sister yarĩ nditi, nĩ twendanĩte. Rĩu kuachana ilikuwa tu bado nĩ ndeto ndeto ndeto. Mami akanjũria, nĩ woire ngari? Nĩo ndathi kuoya. Nĩ woire ngari? Nĩo ndathi kuoya. Rĩu ngĩhamba ngari harĩa twathire kũrĩa Nakuru, kũrĩa ũtukũ warĩ wa thaa inya saa nne hapo usiku, andũ ndakinyaga gũkũ thaa mũgwanja cia ũtukũ. Twathi kũrĩa ĩ, ngĩkĩgũra irio kĩrĩa ndatigirie ĩ, ngĩrora mũhuko kĩrĩa ndĩnakĩo ĩ, nĩ magana maigana matatũ. Ndacoka ngari-inĩ ĩ, kairĩtu karĩa twaikaranĩtie nako ngĩkona gatinagũra kĩndũ gĩothe. Unajua, out of curiosity unauliza swali. Kimuulia, sasa poa, kwa nini hujakudha? Kwani hujanunua chakula? Nikimuuliza, kwani hujachukua food? Akaniambia, ah, sijataka. Lakini ukaona hiyo smile ametoa. Ah ah. Okorwo nĩ ũrĩ wahũta nĩ ũmenyaga smile ya mũndũ mũhũ. Okorwo nĩ ũrĩ wararĩra nĩ ũmenyaga smile ya mũndũ mũhũtu. Ai, smile ya mũndũ mũhũtu akĩrĩire ya kũbũci. Asmaili haha no haha gĩthithia kwa ikara hara ũguo. Nĩ ũmenyaga smile ĩyo. Ah, ngĩmwĩra, ah. Na si twende. Akijira, nikamwambia si twende tuchukue. Akaniambia hapana. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, hebu nishikie hizi zangu nikuje. Rĩu ngĩmũtiga na cia, ngĩthiĩ ngĩgũra. Na mbere na thutha ndĩna maigana maigana. Ngĩthiĩ ngĩgũra. Ngĩkorwo ndatigia ciringi 65. Ngĩcoka ngiuga, ah, Ngai mbe okorwo ndikuona tigiti, okorwo nĩ nguona tigiti, bata Ngai mbere. Ngĩmwĩra, ah, kĩnjĩra, ai, kwani umekuja na ingine? Ngĩmwĩra, eh, hiyo ni yako, kudha. Akijira nini? Nikamwambia kule sasa tunaenda kufika huko saa saba. Saa saba hatujui kama tutapata gari za kwenda kwetu ama tutatadha hapo kwa ofisi. Kwa ofisi tutatadhaje tukiwa njaa? Hebu kudha juu hatujui kama tutaenda kesho asubuhi ya masaa hizi. Sawa. Na sasa dunia nyonete nikisoma Biblia na nilikuwa nina receive simu, ni anasikia nikisema Bwana asifiwe, amen mwana. Sasa si anasikia communication. Akamenya obvious huyu ni pastor. Tukiambia kwaria, tukiambia kwaria kiria narĩ ile ihenya na akithinina mbere yako. Tugiuka tukihuraga story, akiambia kuhe life testimony yake kiuguo, tugiuka tukiaragia, eh, tugicenjania contact. Ngimwira ndukwethana ni tugore na si Mkikuyu, tutatafutana, tutafanya nini, tutaongea, sawa, eh. Na agithi ngimwira ndakuhoera Ngai athie aguthie mbe na kuu rathi athiaga muthenya uyu ungi athiaga interview na kuna nenda interview hata ana mahali pa kwenda. Sasa ni akae hapo kwa ofisi asubuhi ajue mahali ataenda kuomba, aoge, abadilishe nguo, ende hii interview. Nikamwambia Mungu mbele, eh, ninakuombea Mungu na nimekuombea kibali ya Mungu kubariki mbele yako. Akijira ni sawa, tutaongea. Ah, tugitigana nake na niathia kuria wira wa awa othe wanaitangwa aje, awa wanakuanga wakize assist ma lawyers, metagwo atia? Yeah? Eh, clerks. Eh, na uko muthomu mutumia uyu. Clerks, Bwana tukuzwe. Riu athia kuria wira ucio ni eteirwo interview. Eh, atugitigana nake ngimwira ni ngukuhoera. Riu twacuka ĩ ndĩna ciringi cigana? Abu ndacuka ĩ mũndũ ũmwe wa nduthi arĩ hau akĩmakia. Akĩnjĩra, madam, usitoke hapo saa hizi. Watu wanaibiwa, utaibiwa uibiwe mpaka nguo. Ha? Usijaribu kutoka, ni kubaya. Kana hilo si kuzuri. Ngamwambia sasa unatakaje? Karia nduthi nikupeleke mpaka stage ye? Ngemwira unachukua M-Pesa? Eh, na ndio kande na M-Pesa. Unachukua M-Pesa? Eh, shwa. Agĩthiĩ nĩ mũthondekete sadaka. Tũgĩthiĩ. Twakinya kĩama kĩa Ngai. Ngĩkora one of my brothers akoretwo andũmĩra 2000 na thaa icio arandũmĩra thaa thita. Ngirigwo atĩrĩ, thaa thita ni nini? Alikuwa amefikiria saa sita ndiye anitumie pesa. Ngĩmũrĩha rĩu thaa icio ndamenya ndĩna 2,000 ngĩambia gũthiĩ atĩa ona ndiretha Uber ona ndiretha kĩ ndakwĩra mbeca nĩ cigiaga mũndũ ciaragĩria mũndũ ĩ haiya rĩmwe nĩ cinyonagia ai Monica ũkaruga na wĩnacio na no ũikare hoteli-inĩ uma uma wewe kuna pesa bwana tukuzwe rĩu Ngai agĩkorwo aringa kĩ kĩama rĩu nĩ ndokire ngĩũragia atĩrĩrĩ ire ingĩregire kũrathima mũirĩtu ũcio ndũrĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo ndũrĩ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ ndigĩtie Ngai nĩ ũngĩahingũrĩra mũrango ũyũ no menya tũrareka kũrathimwo nĩkĩ nĩ kwĩrora mũthenya wa rũciũ nĩ kũrĩrĩra rũciũ rwako una take control over tomorrow. But if you stay according to the today now, even not today, now, wikare tondũ thaa ici nĩguo ũĩ, thaa ici nĩguo ũĩ mũtũrĩre waku, tondũ thaa ici nĩguo wĩ muoyo. The next second you don't know. Koguo ũngĩikara vile according to God, nĩ ũkuona tha cia Ngai. Bwana tukuzwe. Na nĩ karonire wĩra, nĩ karahũrĩire thimũ. Karonire wĩra. Rĩu aranjũragia basi nikuje kanisa yako, nikamwambia huku tunaongeanga Kikuyu. Ati heri ningekuwa kabila fulani ningekuwa ninasikia Kikuyu kido. Unaona hĩndĩ ĩrĩa mũgathi kũthita igoti-inĩ ndĩna mũndũ. Rũgamai na igũrũ. Hoera sadaka yako. Arĩria sadaka yako. Kĩcunjĩ gĩaku kĩa 10. Sacrifice yako. Kũhetũkĩra sacrifice ĩyo, kũhetũkĩra offering ĩyo, Ngai ateme njĩra. We Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu, ewe Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, ukinena ayala wajifungua, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Okorwo nĩ warĩkia no tũrehe. Ukinena viwete watembea, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, ewe Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, ukinena vipofu wanaona, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, ukinena viwete watembea, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, ewe Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, ona nĩ twakũnenehia mũno makĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩhothi ĩno yarĩkia kũhothwo icunjĩ cia 10 ciothe twacineana moko-inĩ maku, citherie na ũciamũre na mwaki wa Roho Mũtheru. Twacitigithũkania na magongona mothe moru na maroho mothe moru, tondũ mbeca ici tũcirutĩte mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, imwe nĩ kũrĩhwo tũrĩhĩtwo, imwe nĩ gũka andũ mokĩte gũcigũra, tũtiũĩ ihumo ciacio. No maroho mothe mangĩkorwo mathĩrĩirio igũrũ rĩa mbeca ici, tondũ nĩ tũrĩkĩtie gũcinyita na moko maitũ, ona tũkacirehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, Mũthamaki mwene hinya wothe, twaciruta twĩta igongona rĩrĩa rĩamũre ona rĩtheru mbere yaku. Maroho mothe nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Bwana tukuzwe. Mwathani agocwo. Ndĩna kĩheo ndĩrenda kũhe mũndũ kana kũhe andũ. Ikarai thĩ hanini. Chai ni uke, chai kuje, inakuja sawa. Hapa niko na ndĩna kĩheo ndĩrenda kũhe andũ. Nĩ igana marenda iheo ici? Ngai mũtienda kĩheo gĩakwa? Nĩ igana marenda iheo ici? Kaĩ kwĩ andũ me 50-50 matiũĩ nĩkĩ maraheo. Ndiramũtwara igoti-inĩ. Bwana tukuzwe. Haha ndĩna iheo ndĩraheana. No ũrenda kĩheo gĩakwa? Okorwo ũrenda kĩheo gĩakwa ũka. Ũbange raini, ũbange raini we. Bwana tukuzwe. Tondũ nĩ mwagĩra kĩheo gĩakwa na gũtigakorwo he mũndũ ũgũikara thĩ. Maũrĩ ũgũikara thĩ. Nĩ nĩ kĩ? Nĩ faini, si ndio? Mũndũ ũgũikara thĩ nĩ kĩ? Tũkũmwĩtĩria mwaki. Na nĩ ndacokirie ngatho mũno nĩ ũndũ mũthenya wa Sunday, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũndugĩra mũthenya ũcio. Mũrĩ a kĩrathimo. Mũngĩmenya mũrigo ũrĩa mũrarutire ciande-inĩ ciakwa. Ndaugire ũguo mũranjĩkire, Ngai nake aramũtũmanĩra araika arĩa makũmwaũra. Ũguo mũranjaũ, tondũ nĩ mũranjaũrĩire mũrigo mũne. Koguo gĩkĩ nĩ kĩheo gĩakwa nĩ ũndũ wa kũnjaũra, na niĩ gĩkĩ nĩ kĩheo gĩa na ndakũhe kĩheo onokorwo ngũkũhe iheo 5 wĩtĩkie, tondũ nĩ ndona ũguo nĩguo kwagĩrĩ. Nĩkĩ mũramaka? Ngwambia kwanza nawe. Bwana tuku wa gĩtĩo, ndagwĩta wĩta mũgeni wakwa wa gĩtĩo, ndagwĩta wĩta mũgeni wakwa wa gĩtĩo, na ndioyaga thĩ wa 5,000, ndagwĩta wĩta mũtu mũirĩtu. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. December mweri 2 tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya. Mũtũrĩre wa gũtũra tũthiũrũrũkaga nĩ twaũkanja, nĩ twaũrega, nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri nĩ tũkoragwo na igongona rĩa monthly prayers. Twanaigĩrĩrwo ithenya itũra rĩrĩ, nĩ twetigithũkania narĩo, na itũra rĩrĩ ũtũthikĩrĩrie, tũrekie tũhunjie Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na rĩu Bishop John Gĩthirĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya maya. Nairobi yothe, tondũ twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Nairobi, Ngai tũnengere ũtonga wa Nairobi, twĩhokere ũtonga wa Nairobi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩro kĩao kĩngĩrwo gũkinyĩrĩra Ngai witũ, mũcayo wao ũngĩrwo gũkinyĩrĩra, maithori mao mangĩrwo gũkinyĩrĩra, nĩ tondũ ũrĩ tha. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Kĩrĩa kĩrenda gũthatio thĩinĩ waku ndikũreka gĩthate. Onawe kĩrĩa kĩikĩtio thĩinĩ waku ndĩna hinya wa gũkĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩna hinya wa gũkuohora ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Ngomongo. Twagũtĩĩa na twakũgoca, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Watũma Isiraeli Misiri, onokorwo nĩ matuĩkire ngombo, Ngai witũ watũmire megwatĩre matũũra marĩa mega. Wĩ mũnyite ũgeni ũke na mũrata, nake mũrata oke na mũrata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ kũhorera wanahorera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ gũtweterera wanatweterera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ Ngai witũ nĩ ndagũthathaia mũno nĩ tondũ nowe wanatũkirĩrĩria ũkirĩrĩria ũtahana wa mũndũ. Tucokie ngatho nĩ amu ona gũkinyia ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ guoko kwa Jehova. No rĩu Ngai nĩ akũhonokia na Ngai nĩ akũgarũra, Ngai nĩ akũhe hinya mwerũ, noguo nĩguo gũtoranĩrio. Thũ ciakora tũkĩina rwĩmbo ruotoria, no ruo ikũina nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ gatano ka mweri igĩrĩ mweri wa Gatumu nĩguo Disemba. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Cigana maitũ witũ kairĩtu kahana atĩa? Ngoretwo busy no nĩ ngwetha mũthenya twaranĩrie nako. Ngapi? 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 Pastor Betty. Mbithi. Zimekuja mbithi ngapi? Fafa itu cigana? Ithatũ. Ithatũ. Ũngeithĩrie mamu mũno. Mwĩre onake ndamwĩtĩra. Cigana? Moja. Elizabeth itu cigana? Mbithi. Moja. Moja ni sawa. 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 Meri witu. Shika. Cigana. Fita witu cigana. Icio nĩ igĩrĩ. Sami zimeisha. Ithanjethi. Ai. Mbithi. Mo mbithi. Sami. Sami. Nĩguo kila mũndũ a feel ako invited. Ndamwĩta mwĩta ageni akwa gĩtĩo. Nĩ wangombera thengiũ wao. Ona ciagĩtigara. Nani wana? Kĩũmahe. Kana makuga wangombera cigana? 6, 7. Ruthu Kimani wangombera cigana? 15. Sawa. Ndagwĩta wĩta mũgeni wakwa wa gĩtĩo na ũkanjĩtĩra mũrata waku ũke twamũrwo hamwe, twamũrwo hamwe na tũitĩrĩrio maguta twĩ kĩndũ kĩ Rũgamai tũrathimane. Rathima mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũkũmwĩra atĩa? Amen, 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 amen. Rathima ũcio ũngĩ ũmwĩre amen, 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 amen. Rathima ũcio ũngĩ ũmwĩre amen, amen. Tũrathimire tũkũnyitanĩra nao thĩinĩ wa Theophilus TV thĩinĩ wa amen. Aya tũrathime kĩgongona. Amen, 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 amen. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogutĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. In Jesus. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.